Nĩ ndakũnyita ũgeni mũno ũndũ wa mbere nĩ njũĩ nĩ watweterera no maũndũ magĩthiaga ũguo no ti kaũndũ ga kũmenyerwo ndikwenda kuga maũndũ maingĩ gũkĩria hau no nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ waku gũikarania hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ ũyũ nĩgetha twarĩrĩrie debate twĩkĩrire debate Facebook yathũkia andũ mũtwe tondũ kwĩ maũndũ bũrũri ũyũ maratũrĩa maratũthĩnia na gũtirĩ mũndũ ũrenda kwaria ũhoro wamo bũrũri nĩ silent kanitha nĩ silent na mĩciĩ twĩ silent nĩ ũndũ ũrĩa ũmakĩtie the last 3 weeks nĩ atĩ andũ aingĩ thĩinĩ wa Kenya matiũĩ what tũmaanishaga tũkĩaria ũhoro wa toxic relationship toxic tũrarĩa gũtirĩ ũhoro wa aciari toxic ũkaigua mũndũ akiuga gũtingĩkorwo na mũciari toxic tondũ mũciari Biblia yugĩte atĩyo koguo ndarĩ kĩndũ kĩngĩ angĩrwo rĩu wiki ĩno tũkoretwo ũrerorera news cia bũrũri ũyũ ũkoria atĩrĩrĩ ĩno nĩ thĩ kana nĩ gũthira ĩrathira because every day mũthuri nĩ oragire mũtumia mũtumia nĩ oragire mũthuri rĩu ndĩ haha gũkũ gwĩtagwo Njũng'wa ya Wamũratha na Njũng'wa ya Wamũratha ngwĩraga nĩkuo kwaragio maũndũ marĩa tũĩ no gũtirĩ mũndũ wendaga kwaria ũhoro wamo because we want to play safe Africa tũplayaga safe tiga kwaria ndeto icio nĩkĩona nginya mũndũ rĩngĩ wakuire rĩngĩ nĩ kana nyina akuire ũigua andũ makĩehanĩrĩra atĩ nĩ kawanjirũ ũrĩa wakuire nĩgetha mwana ũcio ndakaiguage gũkĩrwo no in normal circumstance mwana ũcio agĩrĩirwo kwĩragwo ũyũ nĩ mwana wa Wanjirũ Wanjirũ witũ ũrĩa wetirwo nĩgetha mwana ũcio aka-identifyaga na nyina nginya akuĩte rĩu ithuĩ na ithuĩ he handũ tũrehitha when it comes to relationships ũngĩthiĩ Facebook ũrore maũndũ marĩa manũmĩrĩire rĩrĩa njaririe ũhoro wa toxic relationship andũ a mbere kũrũgania naniĩ nĩ atumia ahikia nyinyi tondũ nĩ ngĩroraga mbica Wamũratha nĩwe matũhũre Wamũratha nĩwe ugaga ngatĩa Wamũratha wamerire maathane Wamũratha ugaga arũme nĩ nyamũ that all said tondũ mũndũ augaga harĩa aiguĩrĩire no icio nĩ atĩrĩrĩ toxicity has no gender toxicity nĩ kuga atĩa nĩ kuga atĩrĩrĩ ũndũ ũcio ũreka kana kamũtugo karĩa wĩnako rĩ kena gathumu wĩ mũndũ you are sawa wĩ mwega ndũrĩ na thĩna no thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũreka rĩ he gathumu kaingĩrĩte na ndĩrenda mũririte wega tondũ ta rĩu yani mothers nĩ marũgwo othe me thimũ-inĩ ũndũmsikie amekuja saa kuwatetea tena hiyo ti mũndũ ndĩtagĩra I only speak the truth as a mother representation yakwa haha na mũngĩona gĩtĩ kĩrĩa ndaikarĩra I am seated here as a mother nĩgetha njarie njuge maũndũ marĩa ti atĩ niĩ njũĩ mũno no marĩa ndũrĩte rĩrĩa ndũrĩte thĩ ĩno mĩaka ĩrĩa ndũrĩte na mĩaka ĩrĩa njikarĩte kĩhiko-inĩ twarie ũhoro wa toxic relationships ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda mũikare mũĩ tondũ nĩ ndĩrona mũkĩaria Wamũratha anga single mothers gũtirĩ mũirĩtu ũkũraga aciarĩtwo agakũra atuĩte agatuĩka single nĩ maũndũ mokaga makamũkora mũtũrĩre-inĩ makamũtua single ũngĩ rĩngĩ nĩ mwana agĩaga akarũgwo ũngĩ nake nĩ mũthuri agĩaga nĩ mũndũ agĩaga gũkagĩa mathĩna aciari makamũrega ũgekora wĩ single for different reasons koguo ndũkanarore mũndũ nĩ single tondũ ndendaga mũciĩ kana tondũ ndarĩ na mĩtugo mĩega nĩ gwĩkora ekorire koguo toxic relationship rĩ nĩcio ici iratũma wone andũ aingĩ bũrũri-inĩ ũyũ tũrokĩra rũcinĩ tũkerwo maũndũ marĩa maratũkinyĩra ma hinahi nĩ atĩ thĩka mũthuri nĩ oraga mũtumia nĩ oraga ciana neyũraga mũtumia nĩ oraga mũthuri nĩ oraga ciana neyũraga koguo ndĩrenda tũnyite na njĩra nguhĩ atĩrĩrĩ toxicity is not is unisex toxicity nĩ unisex gũtirĩ mũndũ ũtangĩtuĩka toxic mũtumia no atuĩke mũthuri no atuĩke toxic nĩ kĩ na njĩra nguhĩ rĩ twauga nĩ gathumu gwĩ mũndũ mwega Ngai ombire andũ othe marĩega no kĩrĩa kĩratũma mĩciĩ ritũhe ũkona mũciĩ mwega wĩ mbia ũhingagwo ũkĩhingwo andũ maikaraga wega no ũngĩtonya kũu gwĩ thĩna mũingĩ mũno tondũ andũ nĩ matuĩkire toxic nĩ kũrĩ arũme ndaheaga mũtumia wake thayũ ona mũciĩ mũthaka mũhinge ngĩti
no watonya kuu mutumia uria wi kuu ndungimuririti na muci ucio maundu maya nimo tugukorwo tukiaririria hamwe na maria mangi uguthii ugitwandikagira maria uwi no matiaragio program ino no thako wothe urona twinaguo tumagaritio ni kambuni itagwo Nimark Home Decor. Nimark Home Decor ungirora wothe tuikarite kuma metha nginya tuti ni muno njikareire gagacicio nginya gendo ukuona nginya indo cia kuihurira ukuona. All this is Nimark Home Decor. And as usual new program ya muratha nikoragwo pawetwo ni Sigas Cooking Made Easier. Maundu macio me kambuni cio nicio itumagaritie tugakiuga atiriri toxic relationships are real. Maundu macio mekuo nikio andu maroragana andu matiroragana tondu mauma kanitha andu maroragana tondu matuikire toxic. Andu aingi a Kenya marega ku face reality tondu ni mathire kanitha nikio ni andu makiuga atiriri if a relationship is not based on the word of God, if the Holy Spirit is not in that family, if you have not wedded in the church, let me tell you, kihiko ni gitini onocio tekito hiki wa kanitha woire mutumia wake agithi kurithia akimwira mwiritu waku ngwenda atuike mutumia wakwa officially akinengerwo akira mwiritu ucio agikara nake gituika nyina wa ciana ciake kihiko kiu ni kirathime kuo wewe urera andu ati andu aria mena mohikini aria mekito hiki wa kanitha ta wa muratha nduraria ma ihiko ni ndathime ni Ngai andu nio maracithukia tugacoka tondu muga menyendete kwaririria boy child ri atumia makahotana muno riria gwatuika toxic tondu atumia ni moi kwaria tumia riu uranyona ta ni gitwe kuhenania iguru ria muratha kuhenania fange njigirire njikire emotions dire andu othe manjiguire tha mona ndi muthuri muru riu thina ri wa maboy child ri kimwona ari makigeria kumuigira ri maboy child akuigirirwo aga hakwariria ugi atiriri it's okay yani one atiriri wacha tuika hivyo tondu boy child akiaria ciugo 10 mutumia aritie 30 riu boy child ari gwatiriri hahe gwetetera ha undu uri ungi gwenda tukiaria program ino twicirie atiriri ho wingirite bururi uyu umite mabururi ma ruraya rohonge wetagwa feminism wa atumia angi meki undu kiu. So what is it about being a woman anyway after all niki turerwo wa muratha niki kiu riu aratwira niki itari ndibia wira mwega I mean I have everything undu mwa to agree ithui mwambe munyite ithui twi maundu mere different na andu aria angi. We are Africans na andu airu ithui Ngai kuri ithui ni riro kumona hindi yo twetikitie maundu mara twetikitie Ngai kuri ithui ni thariro tugituika Kristiano tugitesti Ngai tukimufeel tukigwa Ngai ni riro undu uria ungi ithui ni turi culture ni turi unduire na unduire witu mundurume niwe muthamaki wa muci. Unfortunately muthamaki ni arokiriria giti okiriria giti giikarirwo ni queen ata mundu turatonge tuothe tukiri kuu bururi ucio gathio hitanite wothe koguo ri tukiaria ri ona mukiruta marugari macio muraruta ri tombe twitikaniria atiriri we are different. A man is not a woman is not a man. Our reactions will be different. Riria kuingira barata icio cia meci cia ingirari ni twarie ihoro wa ma ni ndimurakire itendaga ni gucuga koti undu ni nenda uria twatua kwaria twarie ma ni murona hatu na muthuri na mutumia undu ku imagine me kwa muciiri who wins the battle kana bara icio irwa gwate arume haha matire haingi no hatumia ni hakoro he haingi kwa atumia ahiki anini muhiki githemba ri mara watiriri ni igoragurage ni na kiakaruga njuraga uraga haria wihuragira nini kwani nafikiria ngawe ni nani niwe ma ukuragwo na Ngai aturi Ngai na cokia nine cira ucio akurage nerage na mutige bururi ugithie na mbere maundu mane muturoiga atiriri. Can somebody talk about it? Who is going to speak about it? It's me and you. Titu ndoke njira tu wa muratha igire ni ndoiga turaria ithui othe andu aria othe twina families andu aria turacunthiriria families andu aria twendete micii na gutiri mundu utendete mucii by the way ona atumia acio magatinde makirwo ati anga single anga ithuĩ twĩ single and happy gutiri
mundu wothe umbirwo thini akienda kwendwo tundu na tumia acio marauga ati ona ucinguri ni mena twana na tutikimeta iguru tumite guku andu-ini. So all of us turacira as a family tucire turani atiriri niki giki kiratuhitanithia tukiingira thiini wa family no ri tucoke turani atiriri is there a difference between a wedding and a marriage? Tondu ciana iria iguku tha ici ri irenda gwika hiki tukene ekio hiki ehumbeta muhinde muiru uyu murona twinake ehumbo uri acoke the chopper coke muhiki ha tutinde tugicungia biririnda omwe ni biririnda bas riu mageciria muturire ni biririnda. But people forget muturire wa jagia guo wa holti ya rutwo ya igwo thi haria tukwambiriria hau no tugutua matua kana ni tugutwika toxic kana tutigutwika. An example ya family iria ciina toxism kana andu aria matwika toxic ni mithemba iriku tutianjie na andu a kanitha na ne waingi bururi uyu ndenda kuga nie ndi mutumia wa mutungatiri koguo ningi ari horo wa kanitha jaragi undu njui teriu ni kuri athuri ona atungatiri kana athuri a kanitha kana hunjia aria nene thiini wa kanitha maracaba hiko-ini no matingiaria tondu wa societal values uria society yugite kwa bishop ni kwega koguo kuu mutumia wake ndangiuma nja oige atiriri it is over. Mutumia wa mutungatiri agiriirwo ni gukiririria akiriririo guo manginya mutungatiri amuruta magego akauma bara akiuga ni kugwa nigetha kanitha urugame na muci urugame na wirwo wi mwega na andu matikari. But people will talk when you are alive and they will still talk on your burial day. Koguo turauga atia ithuĩ ta andu airũ-rĩ tutiugaga reke ũthire ithuĩ tutininaga ũhiki andu airũ tutiĩtĩkĩtie ati divorce. In fact, divorce is not a word in Africa. Ona ndigwĩciria nĩ tũrĩ kiugo kia ndigano no igua ndigano yonanagia nĩ kweheranĩra but the word really divorce toguo gĩkiugo kĩmwe-rĩ andu airũ tutirĩ tondu ithuĩ tutirĩ na ũhoro wa gũtigana twarĩ na ũhoro wa kũgereria kuoerera. Andu aitũ ĩtĩkĩrai twari ũhoro wa rĩrĩ kuoerera na ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ tigania andu amwe mendaga kũnyita ũru ũgĩkinya gũkĩra ũthiĩ-rĩ wĩkũgũrage ũguo ũkoria atĩrĩrĩ 20 years later nĩngerira kana nĩngarora mĩaka 20 njuge it was worth making the decision that I made. No nĩ kũrĩ atumia maraikara nĩũrona biũ hahorete gũkua nĩũratinirio guoko kũmwe na rĩo nĩ gũtinio kũu kũngĩ. Rĩu haha nĩ ũkũrigithia atĩrĩrĩ atĩ ikara tu mwathani nĩ okaga kaira mwathani ũkĩ ũkorwo ũtarĩ na magũrũ merĩ na moko merĩ. Koguo nĩ wega kũrora atĩrĩrĩ andũ nginya nĩ maragũrũka mũndũ nĩ aigĩrĩire ndawa cia kũrebia ndũngĩkirĩrĩria hau tondũ atĩ Afrika gũtitiganagwo wĩkore ũrĩ ũgwati-inĩ nĩ ũgũtua matua ma kuma. No njĩraga andũ atĩrĩrĩ na mũnyite wega na mũno wanyu mothers tondũ nĩ inyuĩ mũnjoyagĩra mahiga maingĩ na mũthenya ũmwe nĩ mwakinyia mĩaka ta yakwa nĩ mũkauga na wa mũrathani atwĩrĩte he kĩndũ gĩtagwo cost benefit analysis. Ũkoya mawega ma kĩhiko kĩu moritũ makĩo ũgathima ũkeyũria atĩrĩrĩ is it worth living tondũ ĩkora umire kĩhiko-inĩ gĩaku atĩ tondũ nĩ ũrerirwo ndũrĩ hakiri. Imagine ugathiĩ ũgetha company ya magirls imagine venye aliniambia ati sina akili mimi mtu kama mimi na mimi ni graduate magirls magakuhype ai baby girl how for real like for real anakwambia una akili na uko na gari na wewe ndio kwanza unalipanga hiyo nyumba na gari umenunua ai baby girl afadhali uchanuke my honestly like for real bas the following day wakuwa merigo na wathi rĩu ũtũroria atĩrĩrĩ at what point do you decide it is over? Tũrĩu ningĩ-rĩ ndũngĩkigaga atĩ kaũndũ kanini atĩ nĩtuĩrĩirwo mata nĩ ndathiĩ he hĩndĩ njĩrĩga kuga atĩrĩrĩ ona he atumia niĩ ndanacokia mĩciĩ kwao aingĩ na nĩkĩo njĩragwo atĩ wa mũratharĩ erĩhagwo nĩ arũme amatetere atĩ nĩ mombanĩte but rĩmwe ũroraga atĩrĩrĩ rĩu kĩhiko ta gĩakwa kĩa mĩaka 20 ati angiona matikoragwo ati ni aronire undu ati aronire message thimu-ini ndironire muthe wandikirwo ni kairitu
na no maboica undu me mathina makwira atumia no maboica undu rimwe ri reke ndio kwira we tondu we maboica undu rimwe ri ni meragwo ni ahiki atiriri imagine na kufiro mudume is so weak ati angega ko admit ona kene igwa ni endetwo ri ona gatere igwa tatari mudume wa ma kuo na tare na fatari akandika ka comment hau even me ndio ndai no horo na muigi ucio no mutumia twarie matuge atiriri in relationships tondu turakui kwaria na nyu mutire maundu manyu no tungiaria matoni ndimwiraga ni gutiri kindu nyenda gucuga court if you would tell us duagaga mundu mugucemania kana mundu kwandika ka message thimu-ini na wakarora uguo kona ka message gakatie na ngai ni tondu magao cia ndi ni sharp ono ndire no ugagatharia no kariki uhoro ucio riu ugwati ukoragwo ho amaboica ndire ni kandikagwo ndaga comment na ndakiririkane gutharia tondu meciria maragithio kahora akainuka nako mama ri rucio akakarita agakora na atumia nginya matiramenya atiriri mĩciĩ yao is even threatened by fellow women acio tindaga ũgĩthiĩ kwĩra imagine my husband squeeze venya kona pesa guy si unaona hii dish alinibaia kwa Nima Home Decor wewe ujui yuko unaona ti supermarket wewe walirikana ciaku iragũrĩtwo ti supermarket ile kwa yathiri na kumati guy okay na nisi ya kwa unaona venye niko hivi tu hivi imagine aliingia tu Nima Home Decor like for real bas mutumia ucio akava ngona ake eno ne kugura na tiwe kugura ekuguru no ucio ramenya Nima o sirandi kwira so can we be true to ourselves and talk the reality kwa hiyo wamo ni njugiri atiriri ni murandera ugo mukauga amratha ona ikite miaka 25 na 50 riu kwa gutha iciri ati kindu aratura ndaraere wathiri aturatura aya aria methiria muratura aya me haha na twina ageni thiini wa studio na ndiramo promise tutiragwa kuma riu haha guthie na mbere na tutiriceragirwo sorry tuoherwo tutiriceragirwo no turauga atiriri twina kapo haha o ni muthuri na mutumia wake na muthuri uyu na mutumia wake ni mahikanetie mena family na ni mendaine no matianaga toxic kao kana tuma ona maigwe tariu ndenda kumwira atiriri umuthi uyu tongiuma ithuothe mundu acarie ugutho wa muthuri we kana mutumia wake uri ungituma matigane utuko wa muthi ndigwiciria kwika pone mwengirara nyumba ona ni na ndi wa mutungatiri ni aria moyo wakwa nginya ohaga korere agithiururi ingicaria kira kingituma ndikarare kuu gwake ma ingikuhe ona we bathikiriria uthikiririe piu uigue mundu ucio ni muru no riri tuturanagia rimwe ni kuhuthia miturire tari atumia rika riakwa ni moya atiriri kwi muripuko ripukagwo ni arume ukamurora and unaendelea tuna maisha akaripuka hau eika wewe ugathonga ino rio kiririka ini riria rikirikuo ri hatiri guthonga hebu niambie nini unataka sahi nipigie madhe simu akuja ni hebu niambie please hebu talk dokta ugenyona ga Facebook ine ugaga ate hebu nipatie 150k zangu nilikulipia hospitali na una akili sasa saa hii umepata pesa ndio unaona mimi sina akili mudumia kama ate uma akamera he's killing me in this car he's killing because she knows the moment I mudumia is killing me for a real the ginya arume meguka kumukil no the mukil obie polisi bengaura kila naite magakoria hata wewe mwindi umejoroshwa ndio horeto ndio twena Charles haha na Mrs. Charles how long have you been married moikanite hidariga nate na mwiritu wewe tuikanitie hidaria twathu celebrate 5 years actually to celebrate 5 years August mweri 13 na tuikanite miaka 5 having dated for some time also na kauno kahinda kana tulikoletwo na kona mutumia nyumba imwe mwana ciana twina mwana umwe mwana wa kahiri ngetagwo Harling na twina kio bado ya kuongera tungi
kũringana ũrĩa Ngai gũtwara kena mĩaka igana kena mĩaka ĩna thaa ici ucio nĩ naguo no thĩna ũngĩ ũrĩa ũratũma mũtuĩke toxic nĩ kwaga wĩra wa kũruta tondũ kararerwo nginya gakagete kaenda kũigĩrwo makinya rĩu ningĩ gakũra kũre mathĩna macio na ndecokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kahinda gaka ũguo wa kũhingũrĩra mwaka ũyũ tũgete ti muoneki tondũ ona kaingĩ ona mathĩna maitũ tiga no harĩa mũgĩkũyũ ugaga kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkiri kũrire tene na tiga nĩ gũkorwo ithuĩ nĩ twĩyaragia kaingĩ na nĩgakorwo ndĩ mwaria mũtumia wakwa arĩ mwaria toko gwitũ kũngĩakĩũrire tene na oguo uga toxicity nĩ ya maũndũ maingĩ to nginya njoe hĩhũre kairĩtu gaka gakwa gathaka aca toxicity no nginya nĩ koragwo yumĩte kuma haraihu nĩ kũrĩ arĩa mambagĩrĩria ũkanjia kũigua nĩ manjia gũikania mĩario makiaria neighbors nĩ manjia kũigua nĩ kwanjia kũgĩa na ngahĩha na ngucanio cia mĩthemba mĩingĩ koguo toxicity ni as you have expounded nĩ kaũndũ karaihu mũno ũkĩaria ũhoro wa ma gũtirĩ mũndũ ũngĩaga kaũndũ gake na the moment ndanjia kũlan kaũndũ gakwa ndanjia kũlan kaũndũ ka mũndũ ũcio ũngĩ hau nĩho ũhuru wambagĩrĩria ũkĩorota ciara ithatũ kũgĩkĩorotete na it comes from a source going down to the other tutakinya mutumia wakwa we have been living for 5 years and ũrĩa andũ mogaga marriage is not a bed of roses true it is not tondũ kũrĩ maũndũ maingĩ mahĩtũkagĩrwo na ngakena mũno tondũ ithuĩ nĩ tũhingũrĩire mũtũrĩre witũ advices na tũgĩnĩa gathĩna ti gathĩna gothe gathiaga gũcĩo no kũrĩ gathĩna gakinyaga gũikana gakĩrĩria njano na kũrĩ gathĩna karĩa gathiaga gũcĩo toxicity kwanja kuga yambagĩrĩria we kwanjia kũrora the negative side ya ũrĩa mũrĩ nake o ũrĩa ugire ũngĩamba kũrora mũndũ ndũkwaga kaũgũ gake ũtonete it starts as simple as a toothpaste tokorwo niĩ nyanjagĩrĩria ndawa kuma na kĩanda ngahaimbia rũgongo mũtumia na akĩoke kwao tokorwo mahinyanagia ndawa ũrĩa kahinya bata nĩ ume wĩkinya na ũthiĩ kana rĩngĩ nĩ ahinyire na ihenya tondũ probably nĩ gũteng'eragia ngari kana wĩra-inĩ nĩ aracererwo no ni ndoka rĩ ndona ndawa nĩ hinyania ũguo rĩ start focusing now on the paste itakwenda kwamba kũmenya gĩtũmi kĩa hinya ũguo nĩkĩ hau nĩho twarĩ na nĩ karũgano we nĩkĩo twĩ haha Mrs. Charles Yes. we nĩ wikĩire mũthuri ũyũ mĩaka 5 na gũkoretwo kũnyoroka ũguo kana nĩ wonete gathumu kau toxic tondũ tugire atĩrĩrĩ toxic relationship ciĩkuo kĩrĩa kĩraringana nĩ rĩrĩ nĩ harĩa kaũro gĩkarage kwanyu gakinyĩte tondũ rĩu arĩa angĩ kao karakinya igũrũ mũno rĩ nĩo maroragana so has the going been easy? Okay, thank you so much for this opportunity. Marĩtwa makwa njĩtagwo Isabella wa Charles na ngacokeria Ngai ngatho nĩ kanya gaka twĩ haha njũng'wa-inĩ ya wa Mũratha ngakena mũno rĩu nĩ o toguo uga kuma ndaruta neti yakwa thĩ kuma ndamĩaũra rĩu nĩ ta mĩaka 5 rĩu tũrathiĩ kũhingia no kĩhiko gĩtikoretwo kĩrĩ that easy tondũ kĩhiko kĩrĩ mathĩna na moritũ maingĩ mũno kendaga o Ngai na kũũmĩrĩria nĩ ũndũ wa mbere nguga nĩ atĩ ũhoro wa anga mũthuri wakwa nĩ arĩ na anga mũno na twĩkwo twĩna issues nyingĩ mũno mĩaka ya mbere nĩ aroka igũrũ kũrĩ niĩ na ingaremwo nginya nĩ gũcoka thĩ twakora nginya twĩkire mũndũ matarĩ nginya mega mũkambatania tũkambatania ithuĩ erĩ igũrũ niĩ ndĩ igũrũ nake arĩ igũrũ twakora nginya nĩ irĩ ngirathi ciakwa cia ũhiki nĩ agũthanirie rũthingo-inĩ na nĩguo hana kũhorera aca ndĩrwo mwena wake tondũ nĩ okire na wewe woka igũrũ nĩ okire igũrũ na nĩ njũkire igũrũ rĩu mũthenya ũmwe nĩ wakinyire ngĩona ai aca maũndũ maya nĩ moka mũno na no nginya kwĩragwo inyuothe mũngĩũka igũrũ rĩ mũtingĩhota gũsolve maũndũ manyu koguo no nginya ũmwe wanyu oke thĩ nĩgetha mũhote gũsolve maũndũ manyu rĩu nĩ wakinyire handũ niĩ nginya nĩ twathiaga ũguo nginya mbara cia kĩmũciĩ tondũ nĩ arakarire na kinya rĩmwe nĩ kũnji control na nĩ ngoka igũrũ wakora nginya rĩmwe nĩ angũthire nginya rũhĩ no ngona nĩ kanua tondũ nĩ nemeirwo nĩ gũkira njĩrangire ngaremwo nĩ gũkira themo ndĩrathiĩ na mbere na kwaria themo anga yake ĩrarĩzi igũrũ no nĩ wakinyire handũ Ngai akĩmũteithia rĩu marakara make nĩ macokire thĩ rĩu na ngĩrakara nĩ okaga na akanjĩta na tũgaikara thĩ tũgasolve maũndũ maitũ young mothers maroria atĩrĩ na nĩguo njũĩ marorio na itarorete makenyita ũguo and slap
Yes, a real slap. Na nilale kwa hiyo nyumba. A real slap. Please, nikae hapo. Huyo msio bara ile ndidangirwa nao. Ni ndeuga mundu asirapo tondu riu mekwanjia kuga umesikia amesema watu wasirapiwe. Ni ndineuga andu masirapo. Ndiraria na facts cia muturire. Mauga ngo kihiko-ini miaka 5. Ni ndi kihiko-ini miaka 25. Okay. You come on, by the time when I get kihiko-ini, I had done 20 years. Na ndikenaga otomi ni nyendete gukena because it has been easy. No ni tondu riri heto maundu tunini twa muturire. Ndana roro guo. Riu we wauga agakuslap no gacoka gaikara ku. Then ugaikara thi ukeyuria atiriri, we did I go wrong? Ugathoma atiriri mutige kana what did you learn? Mutige kuhaicania iguru. Okay, riu ni ndasirapo ri ngaro gitumi gia ni sirapo niki. Ndona riu gitumi kia ri marakara makwa ni mahaicire iguru make mari iguru no ni aranjira ngire no ni ngaremwo ni gukira fiu. Thimo ndaremwo ni gukira at times unapata mpaka nimetoa irumi ginya itari njega no ndamuruma irumi njuru no akanjira my dear please ninyamazie. Riu irumi ni njega ikoragwo take. Irumi ni njega irumi cio na ngai. Silly. Stupid. Okay, kana irumi ria njuru ni iria cenjetie na eni. Okay, damu kwa na mahetia ri. Nigwenda go prove point iyo yake ya mahetia. Leo ni ngigeria go prove ri. Already ndina marakara na kali na marakara. Riu akanjira my dear abokire ntugo solve maundu maya no ni gathi na bena ku kumwikira marakara ngoro-ini yake. Gwako nake ni arugire na hasira ciake maundu moru ni mahanikire nyumba. No gakinyire kahinda riu aki cool down his tempers. Riu ni tuikaraga thi wega tugasolve maundu maitu. Riu ngwenda kwira ile tu anini. No sirapo no hena gitumi gia tumo sirapo niki. The reason why uraguthii coffee riu. Marauga atiriri ni no. Hari undu no riu nyambe correct ya ujuge atiriri. We need also to understand na ne ujugire atiriri mukiriririe twaranirie na mawoni maku gathi hau ha comments ukaruta mawoni mena gitio ukari uhoro wa comments ciena gitio tondu riri auga atiriri ni ndeyonire thina wakwa hari uroka tondu waki riu ha to understand difference yake ya creation mundu marakara mahaicari ugitengerania nake mambate ni iguru gatwiragwo muthuri angioka iguru mutumia oke iguru no ngihorerio ngi nyendaga umwe wao etueki riu ni angikora hatire watu akirimu twambata ithuothe ri what is going to happen reaction citu ria tombito iguthia atia mutumia araisaga voice to the highest of her volume mundurume atuika physical garariai kana mujire kana nima mundurume ombetwo atiriri tondu ndirahota kwanirira ri egutuika physical riu ri arume aria akiguri tonjuga ni aria akiguri na aria mendaga me weakness marenda kuithari ni mahura mutumia tari thirathira wonage aramugura ngira akahumuka riu iyo ni weakness iyo ni kaugura hitha iyo ni I mean you na good define what you have a problem. Ananipenda atumia marahurwo mahura muthuri because athuri ni marahurwo ukaigwa mutumia hura muthuri agacoka we ni warauga mbu arahura muthuri we akiuga gambu koguo andu moka ari megukora ni muthuri ukuhura ni mutumia ukuhuragwo koguo na njira nguo ndenda kuga atiriri nigetha tuthie ka break kanini ri turiririe nigetha tukinye maundu maria ri mareto the key things iria andu marorania tondu maundu maria bururi urauga ri timo turorania maundu maria turauga ri timo ithuĩ turorania maundu maria turera andu ri timo turorania twina maundu maria turorania ithuĩ ene. And let me tell you tugithie break ni waigua andu aya twinao ni meyaria nimenyende debate ino no mwaka tumiarie tukumiaria twarie nginya tukinye hari andu arika ritu to gutira andu matari na thina tukwanjia kuma riu aya manjiriria atiriri gathina kao kanini kameikarire uria manjitie no ramathiete miaka 5 kumenana guikania iguru mwiritu agathia githomaga tondu atumia ni very sharp ni mathoma haria thina urokira
agathoma kwanirira gwakwa nikuo kurarehe thina ona ati akamenya funjo ciakwa no riu andu ingire mathiite toxicity ikiingihaga ri ni andu aria mataranaga any lessons na matiendaga kwirwo tugicokereria tuguka riu turore atiriri toxicity yo irahaica atia nginya igakinya ni woraga mutumia irahaica atia igakinya ni woraga muthuri to ni guthi ngicokeraga ngwire toxicity is unisex na tige ko interpret no arume toxic nginya atumia ni kuri atumia toxic ni kieretwo toxic relationship ni tugucokereria thutha wa kahinda ananipenda alinipenda naja kwako kutoa shukrani kwa mapenzi yako yaliyo makuu kwangu sikuyastahili bali kwa neema yako umeyapokeza katika maisha yangu akanipenda akatoa Yesu ili aje aniokoe ananipenda alinipenda naja kwako kutoa shukrani kwa mapenzi yako yaliyo makuu kwangu sikuyastahili bali kwa neema yako umeyapokeza katika maisha yangu ananipenda yeye ni mwema alinifia msalabani niokoke ananipenda yeye ni mwema alinifia msalabani niokoke na jinsi Mungu wangu akanipenda akatoa Yesu ili aje aniokoe ananipenda alinipenda naja kwako kutoa shukrani kwa mapenzi yako yaliyo makuu kwangu sikuyastahili bali kwa neema yako umeyapokeza katika maisha yangu ananipenda yeye ni mwema alinifia msalabani niokoke ananipenda yeye ni mwema alinifia msalabani niokoke na jinsi Mungu wangu akanipenda akatoa Yesu ili aje aniokoe ananipenda alinipenda naja kwako kutoa shukrani kwa mapenzi yako yaliyo makuu kwangu sikuyastahili bali kwa neema yako umeyapokeza katika maisha yangu ananipenda yeye ni mwema alinifia msalabani niokoke ananipenda yeye ni mwema alinifia msalabani niokoke na jinsi Mungu wangu akanipenda akatoa Yesu ili aje aniokoe ananipenda alinipenda naja kwako kutoa shukrani kwa mapenzi yako yaliyo makuu
ananipenda, ananipenda, alinifia. Naja kwako kutoa shukrani kwa mapenzi yako yaliyo makuu kwangu. Sikuyastahili, bali kwa neema yako umeyapokeza katika maisha yangu. Ananipenda, yeye ni mwema, alinifia msalabani niokoke. Ananipenda, yeye ni mwema, alinifia msalabani niokoke. Na jinsi Mungu wangu akanipenda, akatoa Yesu ili aje aniokoe. Ananipenda, ananipenda, alinifia. Naja kwako kutoa shukrani kwa mapenzi yako yaliyo makuu kwangu. Sikuyastahili, bali kwa neema yako umeyapokeza katika maisha yangu. Ananipenda, yeye ni mwema, alinifia msalabani niokoke. Ananipenda, yeye ni mwema, alinifia msalabani niokoke. Na jinsi Mungu wangu akanipenda, akatoa Yesu ili aje aniokoe. Ananipenda, ananipenda, alinifia. Naja kwako kutoa shukrani kwa mapenzi yako yaliyo makuu kwangu. Sikuyastahili, bali kwa neema yako umeyapokeza katika maisha yangu. Ananipenda, yeye ni mwema. Korona matunda mabangĩtwo bakũringa korona hau indo ici ciothe nĩ Nimac Home Decor nĩo mekĩrĩte indo ici na nĩo marehete ũthaka ũyũ. Andũ aya ũngĩ macaria ona Facebook kana ũmacarie ona Instagram mekuo me active na indo ici wagũra nĩ makũrehagĩra. Rĩu rĩ ndĩrona mũkĩũria ciũria na andũ amwe makoria atĩrĩrĩ, toxicity ĩigũrũ biũ nĩkĩ mũrehire andũ mĩaka ĩtano? Ndĩmwĩrire we are walking a journey. Ona ithuĩ tũhikĩte mĩaka 25 rĩ nĩ twarĩ mĩaka-inĩ 5 tũrenda kuona atĩrĩrĩ thĩna ũyũ ũnenehagĩra ha. Aya rĩu hatirĩ ũndũ mũnene mangĩtarĩria wa toxicity magĩkinya mĩaka itũ magakorwo makĩaria ũndũ ũngĩ. No niĩ nĩ ndĩrenda na no nyende mawoni manyu tondũ ni mawoni makwa mauma atĩrĩrĩ twambĩrĩrie haha no nĩ njũĩ harĩa mũrenda tũthiĩ. Andũ a Kenya twĩ haraka mũno twendaga results cia naihenya tuge ng'ania aragĩte ng'ania aroragire nĩkĩ hau nĩho mũrenda tũthiĩ hau nĩho tũroka no tũrenda kũũria atĩrĩrĩ toxicity no rĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ toxicity gake o kanini o kanini o kanini na nĩkĩo ũraigua ona mũirĩtu ũyũ ahutio nĩ arambũrũka tondũ na gake kanini agaga control. No hĩndĩ ĩrĩa yaga gũtuĩka controlled nĩkĩo ũrona mũthuri nĩ egũikara arumage mũtumia wake mbere ya andũ arumithagie mũtumia wake andũ ao tondũ mũtumia waku akoragwo waku andũ anyu nĩ anyu no mũtumia nĩ waku wĩika. Koguo mũtumia waku angĩaga security kwanyu ndarĩ kũndũ kũngĩ angĩona security. The same na ndĩmwĩrie maũndũ marĩa tũrarora mũthĩ na matoxicity tũrarora nginya mĩciĩ rĩu nĩ yacenjirie. Tene twarĩ mĩciĩ ĩthũkagio nĩ nyaciara nyina wa mwanake tondũ nĩwe mwene mũciĩ. Ũmũthĩ ũyũ toxicity ĩrauma nginya kwa mũtumia. Mami ũyũ okage gwathana gũkũ na athikĩrĩrio na athage nginya ũyũ nake ũyũ nake agetua titaramenya atĩ we nĩ mũndũrũme agatũra aumĩte mũtumia na nyina thutha na kĩrĩa tũraga rĩ na nĩkĩo ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ niĩ ndikarĩte haha tondũ nĩ expert
jikarite ha uranie aya meme akaine 5 matuherugano rwao tuthie rungi rwa miaka 10 bethe time turakinya andu acio 25 nacio maroragana ri tondu na kaya nyinyi no marakinya andu makoragana na niko kwenda turie Charles ni Mugikuyu etagwo Nguru ni egutariria ritwa riake Charles ni Mugikuyu no gwitue tuire mwindi umuthi na riu ri Charles ni hoturenda twaranirie turanie atiriri nigetha ukinye hau ukinyite ri miaka-ini iyo 5 ri niki uthomete unique na mutumia tondu no kuri andu arika riaku umuthi matararaniria na me nyumba ni kuri mahikanirie magitigana ni kuri marahaicire ndege maracuka marathi honeymoon maradivorce ni aturanite miaka 5 utumite wage kwira mwiritu ukiri umiethi maundu maria thomete thiini wa kihiko na ni mogwenda kwariria mundu uri nyumba thaa ici na mwanake wa rika riakwa kana muthuri wa rika riakwa ni o muthenya hari undu mweru uthomaga thiini wa kihiko ndugukorwo wikarite thi uri nyumba uri wiki hingo ciothe uri ukiraga thaici mwana date kana hindi mwa dataga ukira na nyumba ugakorwo uri wiki no riu no ahikanie no agia mundu ungi uria murikananagia nake muthenya uthio ugiukira uthio wa mbere urende nginya mbaro mbwire ri iguru uthoraga ukara uthio wa mutumia waku na uguo o muthenya wokira ni wagiriirwo ni gukorwo uri na undu mweru urarora nie kire thomete hari mutumia wakwa ni okira oko ndokira ri ndoraga wega wake oko ni nyoro ria kire agukenirie ugokira urirorete hari ndungi ngwenda kukuga marakara ogwa gwetire marakara maku moka tiga go focus na marakara arimo na nikio gugutuma ginya andu marie ginya kaigo mundu haimbire ngari agathi gwika giko kwene imagine mundu mire Nairobi aharuka akaingira ginya ngari agathi handu na marakara make hiriro kumagana na barabara ugathie thiwirorere kindu ona kabaumagana na maguru uko ina ngari yaku ona uwambe tigane nayo ondo gatware ngari na marakara uma uthie ugithina ku barabara ni ukuona mundu ni ukugeirio ni mundu ako distract the distractions comes in handy tondu hindi na wajia gukorwo uri na maundu mamituko thiini wa nyumba yaku themo arahatuka mbere yaku themo aramuona themo kwajia gukwariria tondu ni hau niho ndari hingo ciothe ngaigwa nginya kierie kana ni ariria mwana ngona tari ni arariria na marakara makorwo mari maingi no the moment wahota kumenya haha tukinyite thaici riu ni twajia gukorwo turi handu uzoni ni yakinya twa cross the line ukaumagara ugathi ugacaria kindu gigu distract oko ni movie wonaga tona kabothie ukirikia wana ugicoka nyumba ugukorwo maundu macio ni mahugitie na kenia ngoire thi agukora ndi na maundu mangi areka kana kuruga araruga and when you come in the house ugakorwo na kaundu muikarite nake nathi ugikina tu nyumba ugu ndukaingia na marakara marumire namo igero nyihite no igero nyihite ni gukorwo na kaundu kamwe kana twiri uguthoma Charles ndenda tutukerere wa muratha oikaine na kuga as it is yes reke tumirute as it is nona kaundu kau gakuga ugoka kaguithia marakara thira Kikuyu man mundu ucio Mugikuyu okaga etuite ndakerwo arume ingia Gikuyu ri metuaga atiriri dictaru ni riria ndegerie tondu ni ndiari horo wa wakwa ri wakwa kaundu oi gakwa avoid maundu maingi obetwo atari miario mingi koguo ri hindi yothe kwana kona ka dispute ri ana athakira games icio cia gutua atiri ndekwaria na wakwa gukira ni kiheo angikorwo no tuge tukire mwalimu gimari ndari thina is okay ni amenya hatiriri ni gukira nginya ndeka 20 ndakirwara bukiriganirwo ndimo story nowe hake ni talent yage shuga fiu ati ku decide silent na ke believe ni go sort ni ndenda twarie riri tondu muthikiriria we uratwirorera hau ndenda tuge atiriri na murute mawoni manyura ndenda kuga kira gigutuhe kihonia kiandetwe no ri ni kuga ma meria iho ya kuga atiriri nginya tukanina wiki tutekwaraniria mutungatiriria goka tukaina hakuna wa kufanana na Yesu kuna wa kufanana tugacoka mutungatiri tukamumagaria mutungatiri Ngai akorathime thank you so much may the Lord bless you tugacoka haria tumi tukundigithia ngoma that is what I want us to look at
nigetha tuone riri gatoxicity kau riu retiga guturehera uhoro ucio wa kanitha ati riu wathie na wahoya Ngai before we get there tondu we are also there korwo kaundu kau gatiriri what was my reaction nigetha mundu ucio wina hau ureona uria areka ri atige kurete muguruki no onde no acenjie Mrs. Charles when the day turarehe issue as it is tatwire atiriri gatagati ka maundu macio gathumu gaka gatari karaingiha kaihore ri ukoretwo atia ukirora maundu ma kihiko giaku niki kiu kigiritie urakare nigetha muthuri wa kurora tari watwira okira rucini agakurora agakuona ndina mongi twira ma bide yothe mwanditaga uitue muhiki uria wacemanagia nake tondu ndamwirire oke ni uramuona ona wahura thimu no waku today she's yes okagira ago nikio ndimuri atiriri twario ria kuri nginya ndare bra kithuri giothe githi ukarora kairitu karaga ukagukuona na maswag by the so me unaona where do we lose it how has it been nekewe tano ngugoretwo atia gacokia ngatho muno nikanyaga karingi riu kwaria ma twana kinya hau hako gakinya kwaraniria na tugacererwo ginya ni ageni moka mugetua muisa wa fiu riu mukaje ginya kwaraniria andu matararanagiria mukara ginya mukambia gutheka no ageni marikia kuma mugacoka haria murari gukiranira kana kwaga kwaraniria no riu mona mundu ni makinya hau muno kuri maundu tangiciana third party no kuri handu hakinyaga kona it's good to seek advice twithi gacokeria Ngai gacokeria aciari tu ngatho muno aciari tu aohiki tondu matunyitiriire kuma kiambiriria ginya tha ici mwarugamirwo ni muthuri na mutumia wake so anytime we had a problem ni thianga marora okonde na thina na nimetu ni gukinyira muthuri wakwa hire ginya undu wa marakara ta macio ngona ndora magituteithia ngathie kurio maoka ginya mucie tukahoya tugathoma Bible na the moment mahoya kuri maundu matwaragiria uhoro wa Ngai keke ginya muthuri akori wagacoka kama kawaida na tukathi na mbere na guikana muturire mwega twari uhoro andu aria ahonoku aria marakiuga marahoya na magetikia but tukirora muturire na warie waguo no ria tuikaraga tondu ndenda twetherere mwiroreri wakwa no tuhe mawoni maku au mucuyo nigetha gakinya kugia thumu wa hamwe gakinya turaganeri karugano kanjagia o haha miaka-ini ino no iwaco mena muthuri na mutumia mama rugamiririo hiki thank you ni kuri marugamagira mundu hiki muthuri na mutumia mukeregania hau auma ceremonio ekumurugamagirirwo hiki eherere uhoro kuri kingi giukite gia thiko ici ni best yangu ama sister yangu na best yake ama brother yake ndiye best man wake na mimi best yangu ndiye best maid wangu ama my sister kuwa riri ya gwakinya ni kwagia thina ari ahikia ya maretha solution kuri ahikia ngiarika riao magacemania girls on Friday tarucio magacemania girls night out leta uondo kukwaje unaona kama itaweza na wele ukambiriria nirira ona tiga ndeciragia atumia na marathi discuss age nginya performance cia thuri yao in bed so you go to that extent your girls have go to that extent ndiraria maundu uiguite ni njiguagite na andu no ni riu ni ngoragwo ndina kiundu kia mwanya muno tondu ni niguaga no ndu thiini wakwa tondu thaici tungihitira muthuri wakwa ni hinya muno makinyire maundu macio makinyire aciari aitu ni ngomba guikara namo no ndathomire kaundu handu ha guikara namo ri kabanga ci ndore me hakuhi na ithui ta aciari tu acio aitu o hiki ngacea nao na the moment ndacea nao kiundu kiu nikinjeheragira na ngatuika relieved brother hari ndungu interject hanini hari thina mu tukoragwo naguo turi athuri mbere ya nyumite haha thi ngacerie mundu njarie na hakiki nikio kiraturia kaingi ati mutumia wakwa ni anumire kana ni anjambithirie mbere ya andu yona kana ni anguthire mbere ya nyumite ngathi ngere muthuri ungi ati ni kuri maundu ndiragerera ri ithu athuri tukuaga namo na giki nikio kirari athuri aingi nginya imwana nyingi tukwaria uguo tondu
mbere ya muthuri umite athie gacarie tari Mr. Muratha mwiri ati ndina thina na mutumia wakwa ni arahura ti athuri ingi maumagirira nakio na nikio kona muthuri akuona the best solution ni either akorwo ari physical kana agathia an extent ya gwika maundu moru na toxicity ole tugire by the way yajagiriria nita love ni dio nita learning process. L stand for learn. Love ugathoma mundu mikarire yake uria ndete kiria thuire haria atangikira ndakirekaga atia. That is L for learn. O is observe. Bila hikanide kule kire expectaga na gutire kindu kiuru ta guthina expectation ile winayo thini wa kihiko handu ukona very open mind na kiona ihiko nyingi cia mwana nini ndina nginya arata twi nao some of them nginya magakinya handu makaugona ona kaba ex wakwa tondu wake arakombia mutumia wake na maundu maria onaga na kana haria hari kindu kingi ni social media ithuĩ thuri tutiaragia. So the moment you observe what you are looking for a wife, verify kaundu kau na ndotige kuona tari o wiki tarathuri na game muri na hau hakuhi tafadhali ni ndakuona maundu makwa actually ona nginya ngithi physical tondu ira ni arahiteirie ngaiga record umuthi na kuonio kirire ngaiga record agika kaundu kangi ona uko kahana kaigana shiringi ndirakorwo nyimbite ta mandathi na maundu mangi magekika. Tareke nyambe ndimutinie ndimwire andu aingi arika rianyu maraiga atiriri hau tutigukinyania kiora roga ni guthirite muno kuria ndutaga wira kwira andu atiriri kiaumanari kiora ni gikuruga gitumi kiria gitumire muona twambiriria na kafamily kanini kwaria ri na ni mura notice ni ndiraria muno kumakira ri tondu ndirenda tugie na ka interjection na nende murute mawoni manyu aitia mekua nini ri marori atiriri niki giki jetereire niki jetereire gwikike kingi. You know, your own brother, your own sister, mushiaretwo ni mutumia omwe mukomete ndaini imwe inyueri mugaciarwo ni mutumia omwe, you crash every day kuma mwito nini mukirwaga na mumite ndemwe mami wanyu uria guciarite you crash every other time. What did you expect na mundu utari wanyu umete background ine egi nigetha muharukane omwori mano muhaka muthukani. The unfortunate thing ni atiriri airetu aitu mundu wa kindu giki turi aririria kiretwo women empowerment. It's been abused by women. Empowerment yare ya kuruta kairetu hara gatige gukinyangiririo thi goke haha kaheo hinya tuwe mundu me aikarire gete na akinyanga carpet the same treatment to be given to this girl tondu hindi yo gutia kwatuika mundu me akinya hau mwiri tu acokio thi no atumia aitu na njira gwa Muratha nendete gutetera arume our women nundu wa kigo kiu kiretwo empowerment nikiambicitwo muno ni atumia ingi na gutiti wene marethukia ni guthukania na ndirenda go caution our young mothers there tondu ni njui haria ndirikara thome maundu maya handu haha riria ndirenje guthoma maundu maria me haha nyanjie kumathoma. I am sure I will find my issues maria murarehe makuria atiriri niki kiu turakiririria gwendaga muthikire experiences cia family ni tofauti matwe kuheana yao ri miaka 5 no mage maundu maingi muno mangiheana tondu Mrs. Charles Dyer aratwira atiriri ati miaka ino niwe koragwo miaka ya kurira ino niyo miaka ya mundu okagira ati anga kiundu ni giekikanga ati ukarira riu ithuĩ ngurubu yakwa niĩ rika rĩakwa no tũtingiona maithori mathirire because it's a matter of time ugakora maundu macio ni mathirire gitumi kira ndimureheirie andu aya hari nigetha tuone naivety iria wambagiriria thiini wa kihiko na maundu maga gutuo farm our problem starts here na muno andu aria turi kanitha tutu maundu tuingi muno tarunyanie mundu anjira all you need is the Holy Spirit. The Holy Spirit ateithagiriria gututongoria miturire-ini itu ya kiroho kihiko giaku no mwaka uthire mutu
ndũngĩikara atĩ mũthuri nĩ mũrathianĩra conjugal rights atĩ nĩ mũcirire mũno nĩ conjugal rights. Ona haha no harĩ thĩna wa conjugal rights cia haha na hau hangĩ na harika ritũ na hau hakũrũ nĩ tofauti, na ndikwenda twambe kũingĩra hau tondũ nĩho mũrenda, nĩ njũĩ ũguo. No rĩu rika rĩrĩ na nĩkĩo ndĩmũrie rekei twanjie harĩa thĩna ũrĩ. Rika rĩrĩ rĩrĩ ona mathĩna macio, tondũ rĩu ningĩ kana goka-rĩ tũrenda kũrora atĩrĩrĩ kiugo gĩkĩ nĩ kĩranjũra mũno toxicity ĩno-rĩ harĩa ĩracoka gũciaranĩra gathumu gaka harĩa tũrareka gakũrĩre gaciarĩre kaingĩhe nginya rĩu kaiyũre nyũmba nginya rĩu twĩrane no ngũrage nawe ũnjĩre njũraga. Rika rĩrĩ agĩa kana-rĩ tondũ nani ndarĩ ho na wagĩa kana-rĩ he kaũndũ mũtumia atachagwo nĩ mwana. Mũtumia kũroraga kana ũguo I don't know akĩrĩa atumia aingĩ niĩ ta rĩu kana gakwa ka mbere kuona tu atĩ nĩ ndandĩkĩrwo ĩtagwo atĩ nyamũ ĩrĩa ya birth certificate ya ĩrĩa mũndũ agĩra notification kandĩkĩrwo notification ũkorio kana getagwo atĩa gakandĩkwo nyinetagwo atĩa ngandĩka atĩ Anne Wanjikũ igetagwo you know that feeling ka nginya ũkanjia gwĩciria atĩ nĩ niĩ rĩu nyina wa kana gaka nĩguo you got that feeling ugacoka ũgakora mũtumia kana kau nĩ attach nako biũ ũkaigua rĩu ona nĩ aigathĩrĩte ona rĩrĩa hurũkĩte na kana na rika rĩrĩ rĩingĩ rĩranjia toxicity ĩno yoka gũcoka kũrehe thĩna-rĩ ona ĩmwe rauma haha ũkaigua rĩu-rĩ kũrĩa thĩiniĩ nĩ kwaritũha kũrĩa thĩiniĩ nĩ kũritũhire nocoka no nĩ kwĩ mũhunjia-rĩ thaa ici-rĩ mũhunjia agakorwo nake-rĩ marĩa no marĩa mũragerera maguo marĩa namo-rĩ no marĩa mwĩnamo akamwĩra tũkũmithie ishindwe katika jina la Yesu, haleluya. No issue nĩ atĩrĩrĩ, are we addressing the real issue? Nĩ ndĩrenda twĩrane atĩrĩrĩ twarie twĩrane ũhoro wa ma. Do you have a focus? Tondũ ndĩreciria atĩrĩrĩ ideally nĩgetha mũciĩ ũrũgame-rĩ what is our focus? Nĩkũ ũrathiĩ nĩkĩ kĩratũma ũigue atĩrĩrĩ you have 1,001 reasons to live but you are holding on. Nĩkĩ kĩu kĩratũma hold on and how long can you hold? Tondũ tarĩu njuge atĩrĩrĩ tarĩu arũme nĩ makoretwo magĩturia atumia ngoro mũno tondũ rĩrĩa arũme manogire-rĩ maraigua ta manoga na manogire nĩ empowerment na maũndũ maya mekuo handũ ha mũndũ gwĩciria he is still the pillar of this family and can still be in charge. Arũme aingĩ maradecidire gwetha maũndũ ma kũmakenia hamwe marathiĩ kĩama wona atharuma kũu arũri thai nyũmba thai arũri kĩrume kĩrona manyambo rĩu akaigua atĩ rĩu nĩaihũra nyũmba. But you see at the end of the day ndũnaihũra tondũ rĩrĩ ũtanagĩkora nĩ gwĩka iyo nĩ hype otoe na andũ amwe kanitha-inĩ ya kuga mwathani nĩ twakũmithia ngome ĩno. Can we look as families what do we need to address? Nĩ hena tofauti ya marakara ma mũndũrũme na mũtumia. Tarĩu ndĩna couple ndiũĩ kana nĩ marĩtĩkĩra gũka haha atĩ mũthuri agatuĩka too busy na nĩ mena mwana wa mbere agatuĩka too busy mũtumia akarege akona atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ too busy kuoguo mwana witũ wa kerĩ-rĩ no njethe mũndũ tũciare na mũndũ ũngĩ wĩna time. Nona I mean twĩciria atĩrĩrĩ how is that handled? No gacoka ũkamwĩra atĩrĩrĩ by the way now nĩ ũgera airĩtu aitũ whether you like it or leave it, whether you are right or wrong, look for ways of sorting some things. Tiga kwenda provoke marakara ma mũndũrũme akũgere ngero. Tarĩu ndũngĩra mũndũrũme atĩrĩrĩ by the way ndĩradiscovire we ndũrĩ mũndũrũme arũme mekuo mena wĩra mũtheru we haha no karung'o na ũgũkĩũragwo na Ngai atũre Ngai nĩ ũgũkua very easily ũkũragĩrwo hau. Ungĩra mũndũrũme akũragĩra ithi
geria gutampa na sexuality yake ndĩrĩa kuhinyĩrĩra na no gũtera mũndũ mathaa ni gacia bure gai maũhoro nginya na vathi kuo nĩ wana wajaragia tumia makauga nĩguo aramera tikumera ndĩramera I'm only saying what happens kuo ndĩkonia gũkinyitie hau rĩu hagũkinya ciugo icio ciume rĩ tiga gweterera ciume atĩ na hĩndĩ ĩyo mwĩnake nyũmba nĩho ũramwĩra mũhunyĩrĩri ũyũ wandu kĩndũ ũngĩruta no mũhũyũ arũme mena gũkũ bara mabiũ ũkiuragwo kuo thimaga atĩrĩrĩ nĩ atĩa ũngiuga na nĩ atĩa ũngĩka mũndũrũme nake nĩ atĩagĩrĩirwo kũmenyerera wa mũtumia mũndũrũme menyerera gũconorithagia mũtumia waku women love to be dignified tarĩu ũguo Charles ũikarire haha wauga and this is my wife to a woman that is enough ona angĩkorwo ndũrĩ maũndũ maingĩ ũrauga make she is my wife after that ucoke ũmenye atĩrĩrĩ mũtumia nĩendete kũheo gĩtĩo gũtuĩkaga atĩ arũme anga nĩ ũkomire na mũirĩtu wa wĩra atĩ anga nĩ ũkomire na arata a mũtumia atĩ anga nĩ ũkomire na njirani to a woman mũtumia ũrahĩtũkĩra kĩũndũ ta kĩu akiuma nja face atumia acio ũrirĩtaga nao mũtumia eiguaga naked mũndũ naiguaga hero ona kĩrarĩ angĩ kau ona kau rĩu ndĩ haha uma njũke haha mũndũ aiguaga hero but a married man mũtumia waku agĩthikĩrĩria ati ukiata ati anga ni wiki ukiganwo thenge ya itura ati urakomi na arũme angĩ magathie to an extent ya kunyarara na kunyararithia mũtumia waku ati ukomage nginya na iretu in the neighborhood nginya relatives mũtumia ndakarehe mũirĩtu nyũmba nginya wao nĩ ũbangire wao how sister ũroteo no kanjia kwĩinĩra na ngakena nekuona tũirio twega yani maũndũ mangĩ ta mogũrũki can we start understanding where all these things are coming from tondũ haha nĩho airĩtu marandĩkwo wĩra rĩu mũirĩtu ta ũyũ rĩ ndangĩnyandĩka niĩ he mũtumia ũngĩ ndĩrona nĩandĩkĩte Facebook ati mimi msichana wa kazi nikitaka kutafuta natafuta sura kama kiatu but you see one thing women don't know ni ati harĩa arũme arũme maticiragia makomire nao baizai mũtumia komana mũndũ na ndamũrie nginya rĩtwa ndanamũmenya ndamwĩra gatanathura tũrĩciririe ũhoro wake so nĩ wega gũkoragwo atĩrĩrĩ do we need to have to be disciplined nĩyo ndenda twarie how much discipline do we need in marriage andũ arĩa mũrenda tũthiĩ tũkinye harĩa mũrenda tũkinye rĩ rekei tũthiĩ ikinya gwa ikinya tondũ mũĩ haha no ngũcoka nũmĩrwo nĩ atumia tũthiĩ ikinya gwa ikinya ndoiga atĩrĩ na njokerwo wega mũirĩtu ũyũ arenda kũheo gĩtĩo nĩ mũndũ ũyũ nĩ hĩndĩ arandĩka airĩtu a wĩra ndũngĩtuĩka Charles kairĩtu kandĩkwo nĩwe mũrugũria o kana kandĩkwo nĩwe mũrugũria kairĩtu karaumire form 4 goka kwĩyethera ũtũro nĩ wanjia nĩ ũkagũrĩire thimũ anga nĩ mũcemanirie sande mũtumia nĩ akahe rũtha mũtumia hĩndĩ warathana kũu na ndakwĩra atĩrĩrĩ Mercy igĩkinya 6 I want to see you here like 6 please 6 ĩgakinya mawĩna kairĩtu kau mũkawa gagĩkinya nyũmba mama ararĩrĩmbũka kũrĩrĩmbũka na mwana ũcio okire gwetha wĩra na nĩ wĩyũĩ na hinga cia rũmĩrĩ atumĩtie ũguo kairĩtu nginya gakĩingatwo rĩ ndaramenya karaingatĩrwo kĩ ona nĩ egũteithia mama by the way nĩ ahigĩ nĩ aiya mũno nĩ aiya etie biũ nĩ eka ũru na nĩwe mauma nake Charles these are the issues I want you people to address maũndũ maya nĩmo maramũrĩa nĩmo maratũrĩa at whatever levels rĩu nĩ tondũ tuoire the youngest what is your take on discipline in marriage nguga ũhoro wa marriage sana discipline yagĩrĩirwo kuma harĩ mũthuri na ũthuri ndĩ mũndũ nyararaga mũno na ti kwenda rĩmwe tondũ tarũra nĩ onire nginya kũrĩ mũini ũrainire nyĩmbo cia mũthũngũtho arauga we nĩ ũrarehire mũhiki mũthaka na
sharing out of the experience ginya hari andu tukoto no ona one on one talk ugakora muthuri mutumia uyu ona irio ciake ndarehaga muthuri mawira ndaingira nyumba ni mwiritu wa wira na ndehere irio koguo no ndrona thiini wa nyumba ni mutumia kana ni mwiritu wa wira mwiritu wa wira na kiarehe irio ri araikara hujete ate ndikie ekete oethani eherie mutumia eko riu maundu macio ukona nigetha mundu akinye gukinya ikinya riu ringi ti kwenda gwake na njira nguhira uga mundu rume ni kwirorera mundu rume ni kuona akerorera aria maramutungata mundu rume ni kuona akarora wona andu maragutungana no ragutungata wega mutumia wanathi ukamukora agikoma kana roko ni ngorota akingorota no mwitu ari ha ni smile na mundu ucio no rutaga bia na magucicaria na ginya agakwira rucio ndurera kina na kina mutumia agakora indo ire nduge koguo ni kwenda kwira muthuri uri nyumba no matter how much ni ni kwa dress sana sana ginya iretu oiko muhikanite na mutumia savu muthuri waku rehe irio tondu hau irio ni ire ngai mwingi tondu nitu ragu savu irio na smile wewe oka ko savu irio tondu ina toro no okira na mission au uko ciganireire no akinya warikia kuria ri ni akweheria ugathie bedroom mwitu we twatigwo nake tukwaria ke mundu macio tutige ikutugata mumete matuini makoro marithu na itwa muhiko ciothe nginya twi nyumba wacumbu arauga atiriri na ni wa marika manyu wendo wa thiko ici ni ndiangurie na wono raraera boriti atire kindu ndiratigia niguo nä ndä ngå rä e na rä u å rä a magåtarä atä ndä haha kambaki cingä å ndå ra mbaru ndiagä te ngiribote må huko ndä akä rä ore arä a niä itanagå te andå meciragia atä nä kå ina but I'm telling you he's saying things as they are tondå harä a tå rä gå tirä na wendo må nyingä rä u Jenny Mrs. Charles rä u werä nä getha tå thiä tondå atumia arika rä akwa na kå rakå rå marenda atä rä rä tigana ciana wa mũratha wehe andũ arĩa no nĩenda twarie atĩrĩrĩ nĩ ngũikara ngĩcokeraga nĩgetha tũke haha rĩ twarĩ haha nĩguo nĩ atĩa wonete rĩu ũkĩandĩka airĩtu a wĩra na karũgendo and I want us to be very sincere nĩgetha family ĩyo ĩ hau ya rika rĩanyu family ya rika rĩakwa ĩtarĩ yathoma ũndũ tondũ realizĩte andũ arĩa maĩrere matarĩ kanitha nao nĩ aritũ ĩ maraũria maũndũ gũkũ ũkarigwo haiya ũyũ ũkakũrĩire kũ tondũ ndarĩ athi semina ũtatwĩre atĩrĩrĩ at this point ya gũkorwo nĩ warera kana nĩ wagĩa mũthuri nĩ wandĩkanaga nĩguo nĩ nyandĩkanaga rĩu what are the experiences ũranĩte atĩa ũhoro wa gũtungata rĩu mũthuri na mwana na nĩ tugire mũtumia kana goka rĩu ke haha wa mbere nĩ ngwenda kũrekebisha acio marauga tuli anini hanini tondu kwiragwo o mundu ni ari ukuru wake koguo ni ndina ukuru wakwa ndina ka experience karia ndina ko miaka-ini yo ndi kihiko-ini riu wa mbere ni nyandikanaga ni njagiragiire tu wa wira no undu wa mbere muthuri wakwa anjiraga njarie o muiritu uria wothe ngwenda wira wake ni kuriha muiritu wa wira no riu undu wa mbere mwitu kuingira nyumba ha ni ngwenda muno kwariria arume undu wa mbere eraga athuri ameraga o nä mutimia wakwa na kindu kiria ngwenda muno thiini wa nyumba ino ni muhe gitio ni nyandika iritu araihu anene nginya kungira no undu wa mbere ameraga you respect my wife koguo nie ndikoto na thina muno na iritu wa wira na muthuri wakwa tondu ni akoragwo amahete itio muno we amariha mbeca ciao marikanagiria hau ningi undu umwe ngwenda kuga muno atumia ona mwandikanite make sure you play your roles well tikutwaragira ati muthuri mai urakora matoro mai matoro bafu ni muiritu wa wira kana uguo na muthuri kwa kugite uhoro wa guserve ginya irio play your role as a wife in your house tikurekeria muiritu wa wira maundu mothe yes kuruga no aruge riria we bise kana uri wira-ini no ha guserve muthuri waku kana gutwara mai bafu ucio ni wira waku wita mutumia nigetha mathina maya maingi muno ma nyumba mathirathire na tukurure hau nä kå rä atumia maroria atä rä rä hau nä kwandä ka matarä marandä ka wa må ratha wakwa gå tä mwä kagä ra ndä må rugagä ra ngamå he irio ngamå rutä ra nguo ngamå igä ra iratå make sure he is in my circle nä niä ndä ramå tungata tondå tarä u niä ndierewaga atä rä rä tarä u ndierewaga må thuri å rä å tindaga atä enda maä ndiå inyuä må rona atä na nä kä ndå mä rie ona tondå må ranjä ra ndehea kå rå rä tå kwanjia naya nini
Tare ndie wagaterere ona arume rimwe ni makoragwo nao makirituhia miturire. Tare we damai ukafind ni easier gwita mwiritu wa wira kurehere mai. Haunima. Mwiritu wa wira tiwe wandikirwo. Mwiritu wa wira andikitwo ni mutumia ni undu wake na ciana. Kuguo we damai we ndiwe kana ni kwandikanitwo mai. He mai we. Riu akorwo ni gwathana areherwo mai ri niwe wathana. And you give her room ya kuihura mucucio. But again, I don't want to ignore this fact. Atona atumia na maraheo nyumba akaremwo ni kumeikara. Tondu riu na aria angire ni aria turerehe gukwa wa muratha. Aikarira uguo ri. Murathe hau ri. Aiga atiriri. Guku kwina cai. Wairimo. Rehera ira muratha cai. Wairimo agagiuka. Wairimo is on a mission. Na tio the tondu gukiri angi matakiri mission ni okite wira. Agaikaraga nanga ningi anywa mai mahiu na unengere dawa iria turanywa. Tariu thiku ciithu turanywa dawa ithuothe. Vitamin C. Ona ko ndwanywa dawa ni anywa vitamin C. Ndu uria uhoro wa COVID ukite. Ningi he mai mahiu. Wairimo. Kotaigwa mai mahiu ni maretio. Wairimo uria. Niona mudurume agania kenaga akirorera mutumia agicera nyumba tondu githe gutire mboreragwo kairetu gaka kamofaraja guonaga gwakwa wihotorete cuka wako mundu wihota cuka gakome mundu wihota cuka athiugage ku nyumba nuri umuthi tari thweri ni yota muno kuiga athuri yao thweri tondu thweri cugaga muthuri aingira nyumba eragwo chakula kiko tayari. Chai iko tayari. Maji ya kuoga iko tayari. Na mimi mwenyewe niko tayari. Wataka kuanza na nini? Riu arumemeda rogo. Riu nyo lage ko ine ati. Tayari. Ko tayari. No karane wakando mabega ne wakiona kanda ni goko geko ine. Baye yo ko Facebook ma. Makemo. Najua kuwa wale nini mtu mwangia kaandika ne kade ukande ne kade ndira cia gukandana riu ni ndio gwatiriri hindia turaria nigetha tukinye tumenye toxicity ino iracoka ikaihurira hari ndienda kumwira andu acio moya rika riakwa tondu rinyi andu arika ritu ri na murathari nio mayurite ku Facebook marauga atiriri tutigona andu anini uguo tugoda kuruta ithuĩ nigetha turehe uhoro wanyu nĩ mũru mũno ũhoro tondũ inyuĩ mũroragana no nigetha mũgakinya kũragana rĩ it started somewhere, it started here. Na tondu aya rĩu ithuĩ ciana citũ rĩu haha aya na ciana ciakwa matiganĩte hanini mũno nini rĩu na ta mwanake wakwa matiganĩte hanini mũno, so I am next. Nĩ ndĩrenda kaũndũ ga gwĩciria atĩrĩrĩ nigetha tũkinye haha tũkarehanĩra thĩna rĩ nĩ ndaigua ũguo nĩ ndĩrenda twambe tũmenye ũndũ ũmwe. Athomi maugaga brain ya mũndũ yũmbĩtwo ĩhana ũguo, na tondũ ĩhana ũguo rĩ atĩ nĩ ndini haha gatagatĩ atĩ atumia rĩ ma-accessaga mĩena yerĩ simultaneously. Nĩkĩo mũtumia nĩ akũhea story agakwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ mbunge nĩonaga news-inĩ ũmũthĩ mbunge mekoinĩte UDA mauma na nguo cia yerũ. Ukamũria atĩ aũ acoka akwĩra atĩ abotige story ĩyo ta makaitha wacirũra na akĩanda nĩ akuire nĩ COVID. Ũcio nĩ mũndũ ũmwe wakwenda ũcio nĩ mũndũ ũmwe aikaikaranga agakwĩra atĩrĩrĩ na andũ a power mauma haha moigire tũraga kũrĩha thitima this time atĩ tamaka nĩ gũtinie nĩguo moigire na mwana ũyũ tamaka nĩ mũhiũ ucio ũguo nĩguo mecia matumia marutaga wĩra juggling ũguo na nĩkĩo women can do so much na nĩkĩo ndĩrera atumia hau atĩrĩ ona mũkĩndehagĩra thĩna. The power vested in a woman runs a family. Ũngĩkorwo ndũĩ hinya ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ waku mĩciĩ mĩingĩ nĩyo wonaga ĩrũgamĩte ona mũndũrũme wĩna mbia na authority. The 80% of the contribution ya kũrũgama mũciĩ ũcio, I speak this without a doubt, ĩrũgamagio nĩ mũtumia. Na nĩkĩo onaga ona ateti marũgamaga makaria carelessly nimesema
anga ndo sio ni ng'ombe hata nimemwambia nimesema Rosio ukaiwa atiriri na sio hivyo nilikuwa nataka kumaanisha, sio hivyo nilisema. Tietereka msomani wetaga athiaga agakorwo ni thirikari ino ucio ndio muri kuguthia kwira andu uguo ni kwira andu atia uguo ni kuga atia ona munjia ao mahari ariarani andu ona ta ithuĩ twĩ nao ahunjia no ukinya mbere you don't talk like that to people ndukere andu uguo na arumere tiereki hani ondienda tunyite matierekaga athie no nzende na konia igwa nienda kuigwa bado no muhotani ni kuko ni point ile ngenda twarire nywe ni yariri who wins the battle twakinya kwaria ri ni hotanaga itarire twanjie nawe atirire ngui ni cioka you still feel you want to win or you work on a win-win it's over what ya win kana kwaga win. Okay, after the argument obvious urio we mwene mahitie kana no kuhetiithie ni hinya muno agwethi. A man will always be on the top. Riu mundu rumenyonaga ni hinya muno agwethi kana oke rimwe nginya akuherere na ni wohititie. So as a woman no nginya wenyihie ukumenya kile urenda kihiko-ini giaku. Riu nie ni ndakinyire handu ngenyihia. Riu ona hitiri riu ndimwita tukaria tandu agima tugaikara thi we solve our issues na muturire ugathie na mbere. Warekire ahotanage ndarekire ahotanage tondu arume ni hinya muno magwethi. That's their nature. Atumia ingi mamenye utanaria uria Charles atumia makamenya atiriri na no tugire atiriri reke tumenye uria tumbitwo no ya end of the day ni oi uria kurathi ni oi no nyarenda gwitio handu amutinde mukigianaga ri drive your point home, leave it at that. Akeigua no atumia ingi marenda atiriri mimi lazima nino mwaka ngone ndigotana not unless nike issue takitoria ya sexual immorality eki undu ndiraigua atiriri you just have to assure me that it can routine woya ateka ndiko gacira kari ogeraga tondu owo ndaga hau kiambiriria gutire kindu giconoraga mutumia ta muthuri mwaganu. Mutumia umenyaga muthuri aciarite na ngania agaciara na ngania agaciara mutumia ucio aiguaga enjaga na ninjiraga arumeo na nikio rimo igua ngirwo mananitio ni wa muratha angikorwo no mwaka wagane kiruka kia waganu bari ya waganu mama don't even dare do it in the circles of your wife. He mutumia akugitio undu atiriri unaigua ati mundurume hitana na murata wa mutumia wake na keraga arume ari angi he muikiwe hau ukaga na mamae wa brother hari muthuri ungira njirire atiriri ngari nene ngari ci nene cihaicagwo mundu arungie tisi tuikara turorete nathi ici mundu ahaicaga agacura nayo haha iguru aranjiria ati wa brother ni ngari ci ni iri ngoma ngari ci ni gakomaga atumia mutumia angikuona ngari teno wa brother no mwaka ri guikia magerio-ini muthuri kana atari ni muthuri ucio ndamuririe atiriri riu koguo geka atia muthuri ucio anjirire atiriri nikiona makindehera njugaga Jesus no shani atiriri when it comes to those matters of discipline na kihiko kiu gia mucii gwitu turaraniria nigetha ni urahotana na no kuhota atumia we have to agree at some point mudume aritwika mudume because number one juragia atumia atiriri no urenda ona kamuthuri kogo hau muthuri kogo tu aikarite hau tu ati ari kwiraga sorry ma'am ungikora muthuri tocio gukinoga sorry ma'am kama ganga mutumia ni obetwo kienda kimundu ki masculine kimundu ki gurukia ri mwoka igweta kwi mundu gukuragia ni kwi atumia twandikire mawoni hau tuigue kana mwina mawoni ta macio but my feeling is let that authority be felt but again as women leke tukoragwo atiriri tariu ithu atumia na maria rika riakwa me haha na metigirite Ngai ni meroragira ni ndigire kompi tugicinania kinake ni kwerera muthako kwerera tu ngerorera ngaga atiriri ithe ndwaigua my point ndio amithikiriria na wameigua
Ruku kuonge kwa no wahotana na no tana hotana ri. Let you be the winner. No keherera. How do you lose, or is it a win-win? Niĩ ũhoro wakwa mwena wakwa ngwaria wega nĩ thengi mũno nĩ kũrehe topic ĩyo. It was a very sensitive topic. Honestly, nginya ndanakinya handũ twitanĩte na tuikanĩte igũrũ mũtumia ngona ndarathikĩrĩria. Actually nginya tũkarũa tugaikania igũrũ tuka cause mess. Ona nĩ kũririkana kũrĩ hĩndĩ ainũkĩte kwao. Na mwĩtĩo wa thuri hĩndĩ ainũkĩte kwao nĩ mwago atĩ nĩ kwagĩra kwagĩrĩte mũno. Na we nĩoĩ kũhutia harĩa ho. Tondũ andũ arĩire andũ mehome gĩtĩo mũno, andũ akũrũ. Na moga kũnjaririe makĩnjũria mũtumia ũyũ waku rĩ, tondũ nĩ ũgani ũkũmũtigana nĩ ũkũhikania ĩ, ona nĩ ũgũthiĩ ũgaciarie mũirĩtu ũrĩa kwenda kũhikia ũrĩa mwega ĩ. Nĩkĩ kĩu ekĩte nĩgetha athiĩ? Nĩ kũmũkora mũkorithia akomete na mũndũ ũngĩ? Ngakĩra ngacũrania ngauga aca. No ndawa ndaciaka icio kau ndakaigĩra metha-inĩ ndonaga karĩ na ũritũ mũingĩ mũno. Ona ndonaga nginya niĩ nĩ kũhũthio hũthĩtio. Nĩ arahũthia mũno. Kũrĩa ndaimagine mũtumia wakwa nĩ mũnini niĩ ngĩrĩ mũnene. Ngona kĩndũ kana karangua wana. Nyakaigua nginya ta ngĩkamũrania atĩ nĩ kũmũhũra mũri. Ngũmĩra nĩ kũmũhũra ingĩmũthithia maikari na kũu nja nĩ kanini, you know. Andũ acio mũkĩrĩ makĩnjĩra kiugo kĩmwe na ngĩcũrania mũno makĩnjĩra we wĩ mũthuri kana wĩ kĩmwana. Na kĩũria kĩu ndoririo tondũ nĩ mũthuri nĩ mũtumia wanjũririe kĩũria kĩu akĩnjũria wahũra mũtumia waku tondũ wa kĩndũ kĩigana ũũ ĩrĩ nĩ ageka ũndũ mũnene gũkĩra ũguo. Actually tũhĩtanĩire kĩndũ kĩnini mũno na nĩ ngwaria na ũnjohere nginya kũgũithia irio gĩkũrehera rĩngĩ nĩ gũtagwategirwo nĩ kĩndũ nĩ harĩ issue agĩno gũka with some decorum. Na mũthuri nĩ iguaga wega tia kwaria ũguo. Mũthuri nĩ ndaa kĩũndũ kĩu kũigua, you know, waingĩra nyũmba nĩ kũiguo. Rĩu niĩ ndokire marriage ndahanaga ta principal cukuru ũrĩa ndarũgama thĩinĩ wa parade gũtirĩ mwana ũngĩaria tondũ principal nĩ araria. Wanjũria ũrĩa rĩu ndoki nĩgetha hote gũkũina conversation. Athiĩ kwao na twarirwo nginya kanitha-inĩ. Andũ ta Mrs. Karanja nĩ moĩ, Madam Raji ũrĩa no atũithĩtie ũhiki gwitũ anjĩtire kanya twarĩkia service ya gĩthweri. Ciana Charles ũka atĩ mũtumia nĩ wahũrire. You ndĩramwĩra ndĩna marakara maingĩ mũno. Kĩnjĩra ũmũrĩrie kĩ nĩkĩ kĩu gĩatũmire ũmũhũre. Actually ona ndakĩrĩ mũno nĩ ũguo. Na nĩkĩo ndĩrauga in a toxic relationship sometimes break is necessary. Hĩndĩ wa nyũmba athiĩ waingĩra nyũmba no mekĩmenya rĩrĩa kweherio metha-inĩ ndakoma gĩtĩ-inĩ ndatiga irio hau tondũ nĩ njereirwo kĩroko ngauma ngathi icoka ngĩndacikora hau the house starts becoming bigger. Na hĩndĩ ĩrĩa nderirwo mũtumia ũcio ndamũhũrĩire kĩngĩ mwĩra ti kaũndũ kaurĩ anjĩrire ũcio nĩ ũrimũ ngĩona mũtumia ũcio akwanderia ũru no ndacokia mbara nginyo ngĩona maũndũ maya magĩrĩirwo gũkorwo na ndigano nĩ physicality ũguo ndanjĩtie kũmũhũra tondũ ndanjĩtie kaũndũ kau na ti kega honestly na gũkoma nja agĩkorwo nĩ akomete nja kana gũkorwo kũrĩ maũndũ macio. No, winning a conversation comes by you realizing where the problem was. Tondũ thĩna hau nĩ ndeciagia nĩwe thĩna no thĩna ndwarĩ we thĩna warĩ niĩ na kiburi changu. Na nginya gũkinya handũ ndona maũndũ agĩka kana nĩarehire nguo aharĩria tiga mũcibi nĩ harĩ haro ndĩgĩa nginya bedroom garikithania mũrango mũcibi ndũngĩrehe. But rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire ngĩmenya kũrĩ rĩmwe mũndũ ariganagio tondũ na mũndũ no mũndũ. Kĩanjia gũcoka thĩ na nganjia kuona weakness ciake ngacitua my strength. Arũme arĩa mwĩ hau nĩ mwaigua kaũndũ kau karario nĩ Charles karĩa gatarĩ arũme aingĩ kwanja Gĩkũyũ atĩ nĩ eta kamũcemanio yũria atĩrĩrĩ nĩ ndĩrahĩtĩria mũtumia ũyũ. Arũme aingĩ matiĩtaga na nĩkĩo wona mũtumia ũmwe hau arandĩka atĩrĩrĩ ũngĩthoma comments iria ci hau wamũratha we cokagĩria Ngai ngatho nĩ mũthuri wagĩire mwega ũrĩkũ ndĩrokũnengera ona wakwa ndĩrĩkĩana na nĩ bwana na ndakorwo wakwĩkagĩra korere ya gĩthiũrũrĩ ya mabuana. No nĩ atĩrĩrĩ karũgendo karĩa tũthiĩte nĩgetha tũingĩrane ũguo-rĩ it was still a journey. Na rĩu-rĩ nĩkĩo ndĩrenda we ũra dismiss atĩ acio nĩ athuri magĩire kana nĩ atĩa mekire-rĩ
tuthie through kajani ga toxicity tondu riu aya ri mathiete mahuthitie toxicity yao ni undu wa kumenya haria thina wao urokira uyu riu akamenya funjo ria nayo mwiritu onake aka understand atiriri ndiokite kugeria kihiko I'll still give it a try why nigetha kungigakinya hindi ya kuga riu ni ndathie ati riu ni ndauma kihiko-ini giki tondu riu ningirite riu mutumia tukiengia show ino ekonjiraga atiriri ati akoretwo akiona psychiatrist tondu ni ageire depression thini wa kihiko gukinya kihiko-ini ugiage depression unyuage ndawa cia mathariri onawe wina gathina gaku ni urabatarite wone atiriri when is bad too bad wone riu ri no riu niki gituma andu aingi tustiki kihiko-ini they were mothers union they were women's guild ndaumare mekuga atia atumia ndire makagera gitambaya tondu ni ndoimire no toxicity ikinyira handu ona ringi tokuma ringi ona ndurahurwo ringi ona maundu macio atumia marauga marekwo ndurekwo we but emotional toxicity muthuri ucio emotionally akwa-abusete wageria gwithikiriria uiguaga witugu ndikanirwo na tuiritu tumwe kanitha-ini kairitu kainaga ma kanitha niko kainagia praise and worship kainaga andu othe makarikira tiga wale mwana wakoke no nginya ni kare swag omongo yo oka na mwana nginya wena mbocori kanitha mbocori na kweriwa tundu na gatiramenyere onete kagagirio ni cio mundrume na ni mundugu wewe kanitha ri Bwana Yesu asifiwe sana kwanja andu kanitha mena ufakeness mwingi muno ukarugama hau riu uguo hana Bwana Yesu asifiwe sana and I'm born again and together with me is my wife mutumia akarugama hau a wounded woman very wounded uraire ukimuhura uraire ukimwira ciugo njuru mwiritu we munyararite ukomete na iritu akiothia wira ugacoka ukarugama hau ukamwira reke tuine rwimbo ruria mwathani akoretwo agituteithia naru mandirakwira Ngai atuonaga iguru ri mwaka rigo riu ayari guci agatwe muoyo ni tha ugakimwira akine it's gonna be permanent it's gonna be permanent what the Lord has done for me it's good kaya tuwaka kakarira tondu karari gwatere what is going to be permanent ni bara it's gonna be permanent na ithu tugecia ni kuiurererwo it's gonna be permanent oh what the Lord has done for me it's gonna be permanent ni permanent ni atia ari komana ile tuwaona unandika it's gonna be gagatirira kanitha wothe oh hallelujah mutumia Charles ni watoto waga haria ho no mutumia Charles halerio ni mari ahitukiye na ruo ruria onetio manyiri mama mona makererwo kanitha tinga iuriragirwo ndamurade mutumia wa mutungatiri biru wakwa ne vika wa kanitha wa ICK na ndamuhikiire mutungatiri ndahikirio ni mutungatiri this is his 27th year as a minister na nigo wake njikarite miaka 24 koguo ni atungatite miaka 3 ni mundu ararema mukona ta demo itu ndare kaige tukara kare kega pio ga kanitha kare ga thurire thio ni fiana nie giuga kiri andi ni ngoda gutura nduikite kuina nyina geki muthuri wakwa aendoragirwo guo tariu arandeheire atumia Paris yake gwakwa moke majerera ndamahe irio ndiramera imagine irio icio akaoka muno ririkana andu andu haria because I want to be happy muturire uyu ni gukena na gikundu ahe urumi ya gikeno ri geria kumewakira geria kumitindika wona yaga kuingirana matiga gukua don't die haria tukinyite mama madugeterere gukua arabu ni watumia angi maraingatwo kihiko-ini gigaikanio iguru ona rimwe tiguthie wathie ni ukura mundu ukona ngoma iria enacio ire bueno koja ito ni ndimuonio ni kirathi kiu kia andu acio maradi nĩaronekania arume acio airathi arenda athane aiguo na etia nguo cio hindi akaneo cio nĩũgakora nawe wĩ mũtumia rĩ you're so keen ati he also has to give you your space atumia aingĩ makiraga tu especially aya kanitha
akuku kundu hati na ndienda next time toikara haha mama shoira togwe kana mwaka turehe andu akanitha tugu kukuredo tugu muthuri wa kanitha ahonokire aingira nyumba ya Ngai enda Ngai erutaniria kwanza aya riu mahonoka mari athuri niru ni ahunjirio netikira nake ineo kumuria Jesu na kumunywa niguo muoyo enda Jesu nake mama utari mwitigiri Ngai amenya na wega the riu ni ndo ingira haria nyendaga weka hapo na Yesu ndikwanura gwatuka agakwira ciugo tondu ndungika tondu muthuri wa kanitha moto nyaru mweno gutire conjugal rights niwe ore bangaga ndio nilio kiaria na mutumia uria wa single mothers nikimukwiranaga nake githie the other day ndiakuonire nganau githie ndagikwira ugu indagikwira ndio tumia marego haha ukuru ndaria maundu maria tumia mekite athuri ni kuaga magaga forum ya kwiyaririria mama you would get mad nigetha turekererie ri na ndiramu promise show no iguthie na mbere turikoragwa every Thursday nginya tukinyere acio inywe muroiga nigetha riri nie uhoro wakwa ti wa gutwara andu iguru uhoro wakwa ni andu megoikara wega guku thi nigetha mutungatĩria matware iguru. We also going to deal with pastors and evangelists. And I don't know, at my level, ni kanitha witu ndikara no hote ko deal na a bishop. Odu kanitha witu, a bishop is a very high rank. But I would want the clergy. Akorowe hau nawe mutungatĩri. And you lived in a toxic marriage. Ugicoko kimenya njira ya kumihando. No kimihando kwina atungatĩri aingi muno umuthi. Athi kanitha akarugama haria kuhunjia. Akera Kristiano arugama itoine. Rwimbo ruria koina muthenya tuonande tu cia mutino kana ke to nyeruo ruria rahitukira ruo ruria hitukirwe na mutumia ucio enake nyumba tondu ndimwerire toxicity is about both. It has no gender. It is about the two. Uri ugire mutumia ne mutungatiri ni akia muri wageti gutungata Ngai. You are there, women clergy. You've gone through so much. Some have even been divorced. Tondu muthuri waku ni aremirwo ni kuhando hinya wa mutumia. Ni kuri arumbe matarahandu wa ndio tukurikia nao. Uhoro wa mundurume kuhando hinya wa mutumia. Arume Charles ire na mwiroreri ire. Na ni gwenda mo ni correct. Arume remwe ni mathukanagia muno. Magatuika toxic. Na ndeto iria maheanaga arume kaigwa marera na atiriri mutumia aku nikiekaga mutumia kwa ni beautician bas ukaigwa atiriri ni arahairwo wira kuria State House kana ni arahairwo wira kuria reke twari horo kuria guthia muno ni arahairwo wira Karen kwa DP ni uri bangaga andu auda wori mabangaga magithie kwa Kawanjiku only a Kenyan will understand that. No wori bangaga andu auda akamathakaria. What happens, and I want you people to comment, the morie to koiga ndeto on the table as it is nigetha mbeso marumanaga matige kuga kunjigirira igenyo cia maundu ni to igite arumana na atiriri ati Charles mutumia aku ati ni aroni wira kwauda no ragemia andu arothe marathika Wanjiku mutumia waku riu we ndikigure mani mangai ucio mutumia ma igukomwona kemia sura ngai icio kiri ngoma icio ni ngoma igukomwona ke nginya ni ucio riu we nawe ri tundu kwenda gupreo ni arumeri ura mutumia ngira nyumba ri we hamwe nake. And you forget, and that is why you see most of our powerful women material duri and the divorcees. Why? Because I get in the same matter. Madhokerio ni arume fellow men magedhokeria duri mesie yao. To mutumia akunia duru MCA. MCA. Mutumia aku. Aduru siasa. Wewe mimi nani maura siasa borodio. Nuinia tata raru mutumia waku mena Sonko
Waititu ugacarĩrio nũngĩ Moses Kuria niona mũtumia kuma Ngai manĩte mera Moses Kuria Waititu Sonko ndĩrakĩmona kendie kũgwete ene reke ngwete aitu rĩu ũkapaintĩrwo mbica ũkamĩona and some women are very clean ũrĩa ũngĩ nĩ mũtumia anjirie wĩra bengi a very young girl akiandĩkwo ti girl rĩu nĩ ahĩtũkire kĩrathi kĩu agĩthiĩ ũguo agĩtuo manager mani atĩ mũtumia nĩ manager kũ Equity ya Karen Ngai mani weta kĩakiri ũcuri ũmenye akometwo nake kuma branch level agathiĩ ũguo agakomwo nake nginya nĩwakĩona nĩ CEO nĩkĩ hau akinyĩte na arũme ndimenyaga tell us what gets men there tondũ wĩ mũndũrũme tũmĩaka-inĩ twaku tũnini twa ũndũrũme-rĩ nĩ matige kuga wĩ mũndũrũme mũnini o mũndũ tene wake-rĩ tũmĩaka-inĩ twaku twa ũndũrũme-rĩ what drives men there kĩrĩa gĩtũmaga mũthuri akinya hau nĩ kĩndũ gĩtagwo gwĩtigĩra mũtumia kũgĩa rĩngĩ mbeca mũno gũkĩra na ithuĩ tũrĩ reke tũtige kwaria ta tũrĩ a rũraya ithuĩ tũrĩ Africans na Mũafrika oĩkaine mũthuri nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo arĩ na higher power na arĩ na mbeca rĩngĩ gũkĩra mũtumia actually nginya wagĩrĩirwo kũrĩ maugaga nginya mũtumia ũcio heo mbeca icio cikĩhĩtũkĩre harĩ we ruo mũgayagĩre nĩgetha athiĩ na mbere nĩũkora nginya nĩ akũrũga eni tondũ rĩu ũkoraga mũthuri hĩndĩ mũtumia anjia gũthiĩ na igũrũ nĩ wonaga rĩu we na gũtigwo mwĩ hakuhĩ na nĩwe wonaga kana nĩ arũme arĩa angĩ makwĩraga reke twarie ũrĩa wonete rĩ nĩwe wonaga kana nĩ arũme arĩa angĩ makũhũra bomu sana nĩ arũme tondũ tũgĩikaraga ũrĩ wiki actually mũtumia kwanjia gũkinya handũ the more responsibility anengerwo the more ũkorwo atarĩ mũciĩ hĩndĩ ũikĩrĩte mwetereire rĩngĩ mwetereire nĩ ũramũkua kana ũrĩ stage mwetereire ũke andũ marũgamaga nĩ mũtumia etereire ũndũ ũyũ nĩ aikarĩirwo chapo tondũ mũtumia wake harĩa akinyĩte ona by the way thaa ona nĩ kũigua igĩtwo na nĩ nyũmba yaku kaũndũ kau nĩ gaturaga mũndũ ngoro nginya ũkoneka ta mũtumia karĩ ũgĩkĩtie mũhuko kana nginya ũkĩgũra kĩndũ akauga ũyũ tigana nake aragũra pizza tondũ nĩ mũtumia ũmũheaga mbeca kaũndũ kau nĩ gatũmaga mũthuri aigue ta arĩ mũhũthie mũno na nĩkĩo nginya handũ akinyaga ũgakorwo nĩ ũrenda ũgĩe na space yaku ona kama no ũhoe Ngai ona kabũri nguo ciake maĩ-inĩ mũndũrũme angĩenda mũtumia eke atĩa mũndũrũme angĩenda mũtumia kũrĩ kĩndũ ndarĩkirie kuona pale nĩ kũrĩ handũ athiĩte agakorwo arĩ better off nginya kũngĩra tondũ nginya kũrĩ handũ gwakinyĩte wĩra ũgathiĩ ũkaga mũndũrũme agĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ with an open mind na ũtũraigua cia mũhuhu ciingĩre gũtũ gũkũ cianalyze ta mũthuri wĩtagwo mũthuri nĩ gũthurania maũndũ ndũkahiũhe kũhiũha gwĩka maraka tokorwo nĩ Ngai ũrenda kũgerera njĩra ĩyo amũrute thĩna-inĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wanyita maũndũ maku ũkamethugunda warĩkia kũmethugunda ũgacia nake mwĩrĩ haha rĩ nĩ ndona thaa ici harĩa ndũkinyanĩtie nĩtwarie mana tũcige haha metha-inĩ tondũ mũndũrũme nĩ mũgambo na to nginya mũgambo wagamba wĩiguo no the moment wacia nake wamwĩra maũndũ maya nĩ hau nĩho tũkinyanĩtie na mbeca ciaku nĩ ndona thaa ici itagũkorwo na command thĩinĩ wa mũtũrĩre waku open up na hĩndĩ arũme magũthiĩ gũgũ challenge mũtumia waku nĩ agĩa mwĩre ona wĩra ũcio nĩ ũramũconnectire actually nĩ niĩ ndagĩire link ya kũmũnengerana the moment wanjia kwĩra mũndũ ũguo rĩ nĩ manjia kwehera but the moment makũhunjĩria wathiĩ nyũmba na maũndũ macio wa mũratha oma na mũrĩrwa arũme rekei atumia matuĩke tarĩu niĩ nĩ ngenaga mũno nĩ mũthuri wakwa besides any other weakness he may have niĩ nĩ njugaga I am what I am today nĩwe kũnjĩtĩkĩria tondũ nĩ ona mũtumia mũtungatĩri wa ACK rĩu tiga mĩaka ĩno mĩaka ĩrĩa ĩrarĩ ho niĩ nginya ngĩhikia ndahikia ũguo na media na mũgathi niĩ yarĩ mbara ya mbere mũtumia ũcio niĩ ũkaigua we arũgama na atĩrĩrĩ ai nĩ wakwa ti wa kanitha nĩ wakwa so tũgathiĩ maũndũ maya nginyĩte gwĩka ũguo nginyĩte gwĩka-rĩ mũndũ wothe wanageria kũnjũria kĩũria-rĩ mũrora anjũragia atĩrĩrĩ ndũmera nĩ moka kũnjũria makanjũria-rĩ ndĩmacokeria rĩ niĩ because I want you to be there but again na niĩ-rĩ how did I win his respect tondũ wona ndamwĩra ndathiĩ kĩbĩcĩkũ angĩthiĩ kĩbĩcĩkũ nĩkuo ekũngora
ndamwĩra ndathiĩ wiki Gilgil nĩkuo ngũthiĩ ndamwĩra ndathiĩ wĩra Mombasa nĩkuo ngũthiĩ rĩu twĩnahikia ingĩ ũmũthĩ ũyũ mena tũraibu twana hau na hau na hau hangĩ na hau na hau confidence ĩkaga gũtuĩka wone koguo rĩ andũ aitũ tũkĩrekereria show ĩno rĩ niĩ no nyende tuge atĩrĩrĩ can we just try to be us ũhotithie na nĩ waria wega mũno ũmenye to mwaka wĩragwo nĩ arũme ũrĩa ũkũiga mũtumia waku tondũ nĩ waku because again that starts bleeding toxicity rĩu nawe rĩ kaũndũ kau kagũtuĩka we mũndũrũme ihinda rĩu araria mũndũrũme ihinda rĩu arona wĩ threat you as a wife tondũ rĩu niĩ ndanageria kũrora nĩ ndoraga ta rĩu ngona ingĩkorwo na ũndũ mwega nĩ nyendaga mũraga atuĩke pati yaguo tondũ nake rĩ ndakĩrutĩte mbeca no nĩmwe ndĩrarora ngathi ngarora ngona atĩrĩrĩ ithaa rĩmwe ndaria ndathũkũma mũcara wake wa mĩeri 2 kana hakuhĩ 3 ndoka nacio kĩrĩa gĩkũmwacua it is well nĩ gũkorwo mbeca citũ ikoragwo citũ ndirĩ atĩ mbeca ciakwa cikoragwo citũ na nĩguo ndĩmuonithie we ũmũthĩ ndagũthũkũma maita ranjara no rĩu atumia angĩ nĩakuga atĩrĩrĩ mũno marambĩrĩria rika rĩ haha imagine na earn 100k yeye ako kwa 15. How do you live with someone? Who does that? How do you people arrive at that? Who does that? Who lives with a man who wants 15,000 and you're earning 100k? Baby girl, who does that? Tell us who does that. Ndogwenda kuga ni ati kihiko-ini nikenda muno itio na nikionaga atumia ni matuka threat kuri athuri atumia makiani mbeca nyingi kuri athuri kana mushara mwingi kuri athuri yao ni tondu the moment atumia mambiriria kwani mbeca nyingi kana kuona mushara mwingi gukira athuri kuri kaigoma makoragwo nako makanjia mwitio riu makanjia ginya guthara ginya athuri ao matira mathikiriria riu niho ginya riu bara cukagira nyumba undu gwenda kuga ni ati atumia na even if you are higher than your husband your salary nyifati ugati ya muthuri waku tondu guci kindu kigataitio ihiko-ini ona kwa wina bia nyingi kumukira bia ciothe monganirira ni cianyu you put them on the table na mugabangana nacio yes yeah mukabanga muturire ura muguikara koguo mutumia aroiga atiriri acuaga mundu uyu atiriri I am earning more but it is well yeah it's our money it is our money yeah no atumia igire ni aria ena account it's my money kwaje ni igana tha icima ikira mundu metare bia atumia maori atiriri what are you bringing on the table what are you bringing on the table na mara himesharia muhiki ugiatiriri you asking what is bringing on the table what are you bringing on the table mwetu sema ajerire I am the table wala ile tu ana bororio ora mathikiriria ugacoka mwari atiriri why would you just want a mudrume we na mbeca no mwaka mundu mutingietha nake mutumia ngarajerire nake atiriri niyo na wakwa my own daughter ni tondu ni kanini uguo kaneneha ni ngakera ndukana hitio ni mundu metari bia hikira mundu bia nigetha mundu ucio uthire indo ciake gukira mumero kongo-ini na mundu mwage bia ethe muri iyo ni topic ya the next Thursday ira tukani oro wa rumera maaturia tumia ati mwiretu mwanjitie nake uguo umuthi mwe miaka-ini 5 mwastira gukariona akaigirira karia wona ukaigirira no riwe miaka ngege 10 Nĩrĩa mũthũkũ ũrĩa ihaiha ũkeigũrũ. Rĩu kuma hau mũtumia agatuĩka kĩririkano gĩa thĩna. Rĩu ũkanjia gũcaragia atumia arĩa me level-inĩ ĩrĩa ũrĩ. Ĩtũ nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ. Arũme rĩ mũtumia ta rĩu agakorwo kĩririkano gĩa thĩna harĩ we. Mũtumia wa mbũri nĩ kĩririkano gĩa thĩna. Tondũ rĩu ũragũkorire harĩa ũranjirie maica. Rĩu acio angĩ ũcemanagia nao later in life rĩ ni arĩa makuonaga na ngari makauga oh my god this is you and this is your car oh my god imagine na arũme kũnyihia tombo ũgathirĩra hau ũkariganĩrwo thĩna ũrĩa mũrĩte na mũirĩtu ũyũ niĩ ndikwenda tũkĩrie hau tondũ nĩ gwatuka
macambĩki matũrũmĩrĩire gũkũ marĩtie yani Mũthoni arauga it's all about peer pressure nĩyo ĩthũkagia arũme manjia kũgiana nĩ tũrĩmenya kana nĩ kũrĩ peer pressure ya andũ agima tondũ tũthomagwo ya ciana. Wengine hizo advice za mwanaume ni nini? No one taught them, hawajielewi, which is true. By the way, no arũme ona rĩmwe tũramambũrĩmĩra kĩndũ hatarĩ. Who told them? Tarĩu we no wakwĩrire atĩ kũhikania atĩ rĩu wathi kũhikania arabu. Did anyone take that time? No. Actually, ona mbere tuhikanĩtie ni no ithu twetwendire kanitha-inĩ gatuĩke premarital advices. Na nĩ mwekĩirwo. No ni mgwĩtwe ni niĩ mwene ndetwĩrĩire itua tondũ tikũhenania tuge anake arĩa marĩ kuo na athuri arĩa nini arika rĩakwa marĩ nja thikũ ici matirahikania because of fear ya kĩhiko. Yes. Maraga kũhikania tondũ nĩ ngwaria ma tondũ nao kũrĩ kĩndũ kĩrĩa monaga mũndũ ũgĩ nĩ kuona kĩhiko-inĩ nĩ kĩroneka thikũ ici na raithi mũno. Yes. Na nĩgetha mũndũ etwĩre itua rĩake rĩa mwene rĩa kũhikania no nginya we mwene eitĩkĩre nĩ eumithĩrania na andũ arĩa marĩ nao arika rĩao. Mũthuri ũrĩ hau nja kana mwanake ũrĩ hau nja, kĩhiko nĩ kĩega ũngĩhikania ũrĩa kwagĩrĩire, na gũtirĩ kĩhiko cukari. Kĩhiko nĩ gũthondekwo gĩthondekagwo. It is not an institution where you receive a certificate before you learn. Ũguo nĩ wĩgĩkwĩra. Koguo ũrĩ hau nja handũ ha gũikara ũgĩcamacamaga kwene ũtuĩke mwerera rika, gĩana gwaku, wĩyakĩre gĩaku, thoma gĩaku, kĩenje ũrĩa ũkwenda. Warĩkia ũguo nĩ gĩkwĩiga kĩo kĩenyewe. Koguo arũme na njĩra nguhĩ-rĩ, anake aitũ anini nĩ maraga mũndũ wa kũmahekerera tondũ na korwo mũrathiĩ kũheana kĩrĩra kĩroro manyambo athuri thaĩ nyũmba thaĩ kĩroro manyambo athuri kĩrume no rĩu ũgacoka ũkeyũria atĩrĩrĩ athuri aya magacoka makauga ĩragwo atĩa miona nja nĩkayo ĩrarutwo mĩrati na tũnyuĩre nja nona ĩkarutwo na mĩrati nerutwo manyuĩre nja. So handũ harĩa mangĩtĩkire time ya kwaria-rĩ kĩrĩa kĩrakumia mũno athuri-inĩ-rĩ nĩ mũratina na rũhĩa. Koguo ũkeyũria atĩrĩrĩ anake aya maraingĩra kĩhikanio-inĩ with a lot of ignorance. Airĩtu makũrĩra hau riko-inĩ na nyina o akĩragwo ũhiki wakuhĩrĩria-rĩ ĩyo bridal shower mũhiki aka-advise woe gũkua nĩkĩuga twĩna tũirĩtu gatua kwaria kararia onawe ũgakira. Thaa ici ũngĩingĩrwo handũ ũkore anake na airĩtu ũgũkĩona thirikari nĩ ahiki tũmwana tũrekũnja ũguo twĩrorere nene ũyũ na nene ũyũ ũrambĩrĩria kuma mĩciĩ tondũ rĩrĩ twana tũingĩ tũmwana tũrakĩrererwo mĩciĩ kwao nĩ aciari kũndũ kwĩna cũcũ na rĩngĩ gũtirĩ guka gathiĩ Sunday school mwarimũ wa Sunday school nĩ mũtumia gathiĩ primary arimũ a primary aingĩ nĩ atumia. So tũmũndũrũme tuitũ tũingĩ rĩu tũrakũra tũiyũrĩte nĩ atumia harĩa athuri mangĩmateithirie-rĩ nĩ mamete Friday Saturday na mũndũ athiĩ na rũhĩa na kahiũ njohi ndehĩta ndiĩtiga gĩtira ĩtemaga ngoro manga usuka makĩria. Then you ask yourself arabu so niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ mwĩroreri wakwa we wĩ hau show itũ yuma ũguo mũthenya wa ũmũthĩ rekei twĩkĩre mawoni maitũ haha na twĩkĩre mawoni mena itĩo because we are looking for a solution. Tũtingĩthiĩ o hĩndĩ wahingũrĩra news angoragire ũũ angĩekire atĩa ũyũ oraga ũyũ. Let's keep talking. Ĩtĩkĩrai twaranĩrie and we talk real issues. Ũmũthĩ twarĩria ka generation gaka next time and that is on Thursday 8 on the dot tũtigacoka gũgũtĩria thaigĩrĩ then we are going to the next level nĩgetha tũranie atĩrĩrĩ toxic ĩno-rĩ ĩrakinya ha nĩgetha ĩtuĩke rĩu nĩ ngũkũraga twaigua basics harĩa ciambĩrĩirie no ũkorwo waigua ta gũtarĩ ũndũ mũnene tuoiga but it is starting here. Do you have a comment or a question? Kĩũria ingĩcokia kana na mwĩroreri angĩcokeria a question or a comment tũrĩkie. And by the way you are a good couple. Number one, you are honest. Mutinehitha andũ arĩ karĩa nyuma tirenda mũno kuga maũndũ moru marenda kuga mega nĩgetha maiguĩke marĩ ega mbĩ wangu ako tu sawa. What do you have a question, a comment? First and foremost kwamba kumake a comment jokerie mwĩroreri ngatho
aria maratwirorera channel ici ciothe nginya njungu ino ya Muratha njokerie nginya arata akwa a Facebook njitagwo Charles Brandon njokerie nginya arata aria matwiroragĩra YouTube ni channel ĩyo itũ ĩtagwo The Awesome B Family njokerie andũ othe The Awesome B Family. The Awesome B Family. Yes. Niwe na mutumia wako. Ni na mutumia wako na kana gaitũ iyo ni channel itũ ya YouTube no to follow na njokerie nginya andũ aria tũthomaga nao kanitha ona aria njokerie mami witũ mũnjiari na baba mami witũ wa Njirũ endagia koko haria tushauriane na hau ukayolwana hari ndungwenda kuria wa Muratha na ni ngwenda njokerio hana sana ithenya ithui athuri anini niki giki gigutuma twage gukorwo na baratha na athuri aria akurakuru ona okorwo matiriho ni hau tungithie tucie maundu maitu ta athuri nigetha tukucoke tumenye experience ya andu haria ikinyite haria athuri mari guku nja ageni anake magire tuiritu maria nini makihikania no korwo hari na platform tugikorwo tugithie tukashia maundu maitu ta athuri atumia ni muthiaga saluni ile athuri kinyothi ntanga twariria andu na matwenjaga ni hau hagikinya tuciage maundu ma twinamo tondu tiganie ndaciire tondu wa mutumia wakwa kwanjia kunjariria ri tutingire hau turi umuthi tutingirugamitie ni handu kinyite tha ici turuginya gicagi tutigithiaga kaingi riu ri anyita riu gitongoria magongona ri heka statement nyenda kumiki James igongona njugaga atiriri turenda andu mwije ndaga andu ati moke marugame au macoke merume thambe moko mari irio nyine ndamaikare thi maikara thi ngauga atiriri irio nicio kihoero ni mutumia umwe ahoera ngoiga atiriri no hokire irio ithi igacabu njugaga atiriri na ngiciragia ni make a statement irio ici no twambe tucabu athuri na anake na ihe othe hamwe ni mokire athuri na anake na ihe idea ya kwekora atiriri to some people it looks an insult. But to me, nyendaga atiriri athuri ane mathie mekire irio nigetha mwanake onera muthuri abehaviaga na kiheke onera mwanake abehaviaga because women are well taken care of. Atumia ni amenyerere kundu guothe, atumia ni agitire kundu guothe. In fact, ginya thirikari is about women. Riu arume nao matokira magitire ruciaro ruria rwi thutha wao rwa rume ni megukorwo na ihinda iritu muno. Andu marauga atiriri may God see you through. Nowadays you are even scared to see a child get married. Reason being you aren't sure of the person. Niu maundu ma ni mudenda twarie no igwa ciario manjie kuga ni ati ndina nginya mundu ni araigua guoya mwana waku agikwira ni eguthie kuhika ndukamuona news-ini the following day ni aroragirwo kana ni maroraganire. And this is why I'm saying we have to talk. No muhaka twaranirie, no muhaka twaranirie. Simba wa Subukia, always against boy child forever. Thank you so much Simba wasu nikuna ndo magira guko maturia ndongoro no ne gwenda gukwashua kamaka ithe itonde turaga ono ngende ka maita 10 itonde turaga. Haya tulia tere, how can you cope with an unfaithful husband yet yourself cannot be able to revenge as you try to cheat back? Unashindwa. Please, asking for a friend. Dakire ndoiga atiriri na niho njugire haria kiambiriria gutire muoro igana mutumia waku ko imagine ukomaga na mutumia uria nake haha na ringine wa kanitha ndangihota kwaria. It is so painful. Mutumia aroria atiriri we ndangihota go cheat no weta muthuri ni amenyete ni ura cheat. Ana Charles ndoiga atiriri arume tafadhali ivoni muhota kumenya kana arume mahota kumenya ruo ruria ma subjectaga atumia tu riria watuika we hau and in the circles that your wife will know. Arafu na matia tikwihitha mundu menyita guo tagitono ndungiri guo mundu me wena kiundu mutumia bebe no akwihithire no mundu rume
Mũnyitaga ũtagĩtono. Message ici ũrĩte thimũ. Ona ko ti message maitho tu nĩ makuonagia he mũtumia ũrĩa onaga akarigwo Ngai. Ũyũ kũinũka ũguo ũndũ. Nĩ kũinũka. Yaani ũkamũrora ũkona ũti. And this is why I'm saying we have to talk. Maana tũkũbatara kwaria. Na tũkwaria twarie na mwarie. Nigetha tũranie atĩrĩrĩ, do we have to hurt one another to this level? Athuri, mũtumia akinya agatuĩka toxic, akũrage. Nĩ tũcio tugire wa kanitha. Aturitwo nĩ ngoro. No Sunday, ũramwĩta harĩa, ũdramatize nake. I'm a beautiful wife. I'm a husband of one wife. This very beautiful girl from Murang'a. This very beautiful woman that I got from I don't know where. If there are beautiful women in the world, if I was to get married again, I would choose this lady. She is my babe. Na bene tu ate hemo ikiado oya kwego ciara mwana wako. Na ndio aramwira it's gonna be permanent. What the Lord has done for me. It's gonna be. Nginya ndu matuma uhoro wa Ngai wonekane tari scam. Arome tafadhali, from where I stand, you will sit here and tell us what troubles you. Nĩ mũtumia mũtaiganaga nĩ rĩtwĩra kana nĩ mũtumia ũtaiganaga. Meragirie makauga gũtirĩ handũ atĩ kĩrĩtwo mũndũrũme ahike mũtumia ũmwe. Na nĩguo debate nto kana participate na Ngai kai ari mũkĩigua atĩ akĩũmbĩra ona ũyũ marauga wa Gĩkũyũ. Ndwanjũria ngwĩre. Ombire mũmbi na Gĩkũyũ. Kai atamenyete mabataro maingĩ. Harĩ debate ũkĩigua Ibrahimu arĩ, Daudi atarie, Suleiman nĩwe warĩ mũgĩ atarie. Na rĩngĩ na debate-inĩ ta ĩyo reke ngwĩre wa maratha kũhotana debate-inĩ ta ĩyo rĩ no kũrĩ na mũthuri na nderu iria cia white ta ĩyo. Haya, ndio icio ndikwaria nĩ nyumũrĩtwĩra. No nĩ mũtumia aroria we ndangĩhota kũhenania angĩka atĩa. No twarĩirie mũthuri. Ete kamũcemanio ere nĩ arahĩtĩria mũtumia ũcio mũno na tũrĩmeta haha macokie because again I'm not a man. I'm only bringing insights nigetha hote kuona uria mutumia ucio angihotana. Certificate ya marriage inakuwa na expiry. Imagine haina, and marriage is the only institution unapewa certificate uende ukafanya mtihani. Instead shule zingine zote unasomaga kwanza, ukimaliza ukipita unapewa certificate. But marriage unapewa certificate kwanza and go and work for it. Haina expiry date. Thanks, Anne. That was educative. Thank you. Always sawa. Simba wasubukia nitwa kuona. How can you cope with with an unfaithful? I really don't know this woman. Oh, you have known her today. These ones are young. Imagine a man in his 50s. Na bado peer pressure is an issue. He follows younger men and drinks kama teenagers. Explain that. That one is a problem that needs to be addressed. Ona Gĩkũyũ nĩ kĩrĩrĩta ĩgĩtaga mũndũ ũcio mũrera marika. Ndamenya nĩ wa rika rĩrĩkũ. Ena mĩaka 50 na nyuana anake akĩbaũ. Akĩhĩtaga airĩtu arĩa marahĩtwo nĩo. Agĩthaga okĩara nĩ tũirĩtu. We aitage ũta na anake nĩ kwĩhangĩra marehangĩra. No arĩ o hau tondũ nĩ agire gũtara mĩaka yake. O haha nĩho tũrĩmenya atĩrĩrĩ, how do you count your years? Ukamenyaga what age you belong to. Ukamenyaga we wa mĩaka ĩrĩkũ. Nĩ tũkũ address. Na tũkoma address by the way to niĩ ndirĩ mũndũrũme. Ciũria icio arũme no megũka macokeria haha. Even in poverty, respect is paramount. Atumia tafadhali. Wewe na mbeca nyingĩ, we na rĩtwa, we MCA, we mũtungatĩri, we MP, we those high rankings ciarĩ cia arũme. Atumia arĩa mekuo nĩo matheretanagwo nĩ maũndũ macio. Please let your husband be assured. Mũacuage it is well. Ĩraga andũ ũyũ nĩwe mũndũrũme ũrĩa ũrigicĩirie ũtumia ũyũ wakwa. Arũme ndakũganwo nginya rĩrĩa atarĩ gĩa kũganĩrwo. Ĩndĩ gũkũigua nĩ mũgane tu atĩ nĩ ũyũ. Ũrako wĩ MCA meraga na nyinũka kwa mũndũ ũyũ. Na ũyũ gatiga kũigua wĩ weak. Tondũ ũraigua wĩ weak nĩkĩ? Imagine mutumia ũyũ nĩ gwathana na kũu bũrũri. Oka gwaku ũgathana we. Mutumia ũcio we wathaga tarĩ ũrĩa President Suluhu wa Tanzania. Aratha arũme othe akauga wende ũguo. Thiĩ ministry no
imagine na muthuri wake nake amwiraga koma ha muthuri ucio kirirwo gwita barafu yu wandu wa kwimena we have Max uge arikia guthamaka arigagiria haha ni ndekagia nake and then you I mean, men, you need to understand who you are. Allow your wife to be, get to know who you are. When you're controller, the controller. Then what is scaring you? Let her be. Ciana citũ cia anake nĩ ikwenda kwarĩrio biũ ikwarĩrio gũkũ tamaka gũkũ nĩkuo tũgwĩta nginya athuri acio athai tũkũmahandĩrwo haha matwĩre nĩkĩ mekaga nĩ atua maroiga na ciana ici igũteithĩkĩra kũ na to athuri even our pastors ahunjia aitũ inyuĩ mwĩ hau ona inyuĩ nĩ mũgũka haha tũrania atĩrĩrĩ gũgĩgakinya akristiano a kanitha waku nĩ moraganĩte rĩ nĩ marokĩte gũkuona. Did you create an environment egihana no masoti mathina mao kana osande moka no tide okimera Zakayo akaisha moto iguru akiharuruka Yesu akimwira Zakayo kaukarugano ni tuwi riu hea na atiriri wao haguthi iguru ni matuite matua marenda guthi iguru mutugate ni ucenjia topic ya Kristiano akumatie na thina na iguru mina wao riu wi guku kuthi heaven by the way Kenyans kwa jage ko mendete muno horo wa Ngai na guthi iguru kwa let's sort that first. Now you are getting at the biggest problem in marriage is sex. Sitafafanua hapa nione juu ya hema nione nyuma ya hema no otokwarĩrio guo. Why is sex becoming an issue in marriage? What are people debating about? Kayari kindu gya kwarĩrĩria kayari to debate yes or no ni oturiarĩrĩria. Then to understand uria mundrume behavior in matters sex. Mundrume when it comes to sex arememoragia where ni hatureigirira atumia moragia why. So a wooden woman ni akiraga akeria ndirakoma nawe niki na niguo unduritie ngoro no arume makoragwo tureigirira ha regardless ya mathina macio bangi bothe meku. We'll get to that when time comes. Boy child needs a special sitting Jomo ine awamuradha ni otokuya na special sitting. How about the deadbeat dads? Mtu anakuambia mtoto ana struggle to make it, then he feels bad kusikia you are in another relationship yet alishindana zindiare wa young mothers marenda kwirwa atia tondu nake ongi oigire ndarenda gukomparent na ithe wa mwana wake arenda kwirerera eika. Nie ndikwenda tukirie hau not unless Mrs. Branton wena kiuria kana comment. Ndina comment. Wabere ni gucokeria njungu ino ya wa muratha ngatho ni gutu host muthenya wa muthi ni gitio kinene muno tugacokia ngatho. Wakire ni gucokeria rata kwa Facebook ndetaga Bella Branton ngamacokeria ngatho na ndigirigana ni muthuri kujita ndimugeithie etagwo Nyamu wa Gacanja ni ndakugeithia muno. Wakere tuetaga The Awesome Beef Family on YouTube. Kindly subscribe to our channel. Ngaiwa moya murathime no ndongi nguga ni ati kihiko ni kire murio kuri andu aria maikaranagia mugaikara thi mukaria mugasolve maundu manyu kihiko ni kire murio how ndingitigirira. Marriage is sweet in as much as there is a lot of pain. So na kigoke unamutumia wa Branton that marriage is sweet. Tusoke tuliate mundu wa hawa wanawake wanastahili risasi jinga sana. Hiyo ndio sababu. Wala si risasi nana. No showena na rakoli goro risasi. There is always a story behind it. Ndio mwanaume akuachie mtoi na ni nini mlikuwa mna discuss na yeye kwa bed during your sex. What changed? Was it love or a rehearsal? All these things are going to be discussed here. Jomo inine ya brother, make sure you make a date with us every Thursday. Thaigere tulikoragwo haha na tutikwaria maundu make kana kena kou tukwaria uhoro wa riri toxicity in relationships. Tatukwariria across generations. Tukwariria ginya aria kuru muno. Twariria ginya ameha gatagati-ini andu aitu we ubangite kuraga waku mamuhe chance. Turoka next Thursday na the other Thursday wone kuraga ni urimu. By the time twakinya mieri igano na ni gukorwo menyete kuraga mutumia kuraga muthuri ni urimu. Oginyagia Thursday wengi ndimwirire tukumagaritio ni Sigas na Nimark
Home Decor nĩ gũthiaga kũra mũtwe. Nimark Home Decor nĩwe na indo ici ciothe ũrona thako. Mũirĩtu we waigua twaria wega na bei hau mwĩre the place to be next bay is Nimark. Unaona vyombo zao, unaona deko zao, please bay twende tukawa check. Na kuruga nakuo Sigas. Cooking made easier. Onginyagia aramithie wengi niĩ njĩta Ann wa Mũratha.